Ngĩhoka wĩ thayũ mwĩroreri wa Anne Gacau Media, Wise Fighters o ũndũ ũmwe na Ngatho TV. Ngwĩre nĩ ngatho nĩ tondũ wa support nene ũthiĩte na mbere na gũtũhe na wendo mũingĩ mũthiĩte na mbere na gũtuonia rĩrĩa tũkoretwo tũkĩmũrehera arata na ageni arĩa othe tũkoretwo tũkĩmũrehera gũkũ mĩtambo-inĩ ĩno itũ. Nĩ tũkenaga nĩ tondũ wa wendo wanyu na tũkauga Ngai wa muoyo athiĩ na mbere na kũmũrathima. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndacokereria mĩtambo-inĩ twĩna our brother twakorirwo nake haha hĩndĩ ĩngĩ na agĩkorwo agĩtũhe ũhoro mwega wa ũhoro wa watho na injiri na agĩkorwo agĩtũkenia mũno. Na ũmũthĩ ndakiuga njaranĩrie nake nĩgetha oke athiĩ na mbere na gũtwarĩria ũhoro ũyũ. No mbere ndaya reke nyambe ndĩmũrehe kamera-inĩ ambe atũgeithie atwĩre kana ena thayũ kuma kwĩrĩgana na kuma hau tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere. Karibu sana. Asante sana. Wĩ thayũ? Niĩ ndĩna thayũ. Ĩĩ. Ithe witũ nĩ amenyereire kuma kwĩrĩgana na nĩ anjĩkĩte maũndũ mega nĩ ũndũ nĩ ndĩrona ũhotani wake nĩ ũndũ nĩ twĩragwo atĩrĩrĩ nginya nĩ mũini wa rwĩmbo atĩ angĩthengia angĩthengia hinya wake mũndũ ndangĩtigwo ena kahinya ona kamwe. Na nĩ tũĩ mũndũ angĩthengerwo nĩ hinya wa yani wa Ngai, mũndũ ũcio etagwo kĩimba. Ĩĩ, etagwo kĩimba. Ũguo rĩ, niĩ njũĩ atĩ nĩ ngitĩrĩtwo kuma hĩndĩ ĩyo hamwe na bamĩrĩ yakwa na nĩ manjĩrire ndoka ndĩmũgeithie mũno. Wow, twaciamũkĩra na moko merĩ. Asante sana. Ithe witũ acokwo nĩ ngatho. Rĩu ndĩkiuge niĩ menyereirwo na ngagitĩrwo na ngona guoko gwa Ithe witũ thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa nĩ ũndũ nĩ atũgitĩrĩte kumana na ndwari na mĩrimũ na agatũhonokia kuma maũndũ mothe marĩa moru makoraga andũ. Nĩ ũndũ ngagĩcokeria Ithe witũ ngatho. Yes. Na niĩ njuge nĩ ndakena na ndaigua kũnyiha tondũ wa gwĩtĩkĩra kwĩhotha. Nĩguo. Njuge nĩ kwĩhotha nĩgetha ume kũraihu o kũu guothe umire nĩgetha ũke ũtwarĩrie. Ndingiuga nĩ kawaida tondũ nĩ ũngiugire atĩrĩrĩ, hĩ, nĩ fare ĩyo nĩ nyingĩ mũno, niĩ ndigũka, ndũmĩra fare njũke. No ndũrĩ handũ ũnjĩrire ũguo, ũnjĩrire nĩ ũroka na woka. Koguo njuge nĩ ngatho. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ tũkĩrĩganĩte rĩ, nĩwatigire wakia mwaki gũkũ. Nĩndakirie mwaki? Ĩĩ, nĩwatigire wakia mwaki na ũgĩtwarĩria ciugo njega mũno ciĩgiĩ ũhoro wa watho na ũrĩa na gathabarĩ karĩa mwagĩtwaranire na Ngai ũngĩgakinyĩrĩrwo nĩ ũkũmenya ũhoro ũyũ. Na he handũ wakĩhutagia ũgatwĩra ũrĩa nginya watwaranĩte na mũtũrĩre, ũhoro ũkĩhũthĩra indo itagĩtĩkĩrĩtio. Nĩguo. Ĩĩ, okorwo nĩ ta bangi no Na watwĩrire. Tũthigara, maũndũ ta macio. Ehe, rĩu ũhoro ũcio nĩguo o ũguo noguo, ti atĩ ndaririe atarĩ guo, noguo noguo thabarĩ ĩyo yahanaga. Rĩu nginyagia hau rĩu ndagĩthire na ngĩcoka ngĩkinya. Rĩu na kuma harĩa ndakinyire nĩ harĩ ũndũ njugaga mwega wa atĩ mũndũ rĩ ũrĩ ambĩrĩria thabarĩ rĩ, na nĩ njugaga ũguo, mũndũ harĩa arĩ hatirĩ na thĩna, ta atĩ hau ũrĩ rĩ, wambĩrĩrie thabarĩ ya kũmenya mwathani. Ĩĩ, hau ũrĩ no o ũrĩa ũrathiĩ ũkĩmũmenyaga rĩ, noguo mũndũ athiaga akĩguũkagĩrwo nĩ maũndũ na agĩtaũkagĩrwo nĩ ũhoro. Tondũ nĩ ngwĩciria nĩ ndarĩ na thoni mũno na ndingĩendire ona kũrũgama ta haha kana hote kwaranĩria na andũ ta inyuĩ kana atĩ kwarĩria ũngano kana andũ aingĩ ta crusade. Nĩ maũndũ marĩa ndonaga ndaiguaga itangĩhota. No kuma twambĩrĩria, ndambĩrĩria thabarĩ ĩyo kuma rĩrĩa twanyitanire na ngĩthiĩ ngĩmenyaga ũhoro wa mwathani na makinya make, nĩ ndathire ngĩũhĩgaga. Ũguo maandĩko moigaga atĩ andũ arĩa makoragwo maigĩte watho wa Ngai rĩ, nĩo ogĩ rĩ, nĩguo mũndũ wothe ũngĩkorwo no etĩkĩre gũthiĩ mwena wa Ithe witũ na athure ũhoro wa kĩrĩra gĩake, mũndũ ũcio nĩ ohĩgaga na agĩaga na ũgĩ ũtarĩ wa ndũire, ũgĩ ũtarĩ na andũ a gũkũ thĩ na ũgĩ ũtarĩ wa kawaida. For example, ta rĩu no wone kwĩna andũ maigaga wĩra, kwĩ ũgĩ wa gũkũ thĩ na ũgĩ ũcio nĩ mwega. Nĩ tũhoyaga ithe witũ atũme andũ arĩa twĩ nao matuĩke creative, nĩgetha mũndũ ũcio ahota gũgĩ survive gũkũ thĩ, na nĩ wega. No nĩ ũkoraga atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũrathoma gĩthomo kĩu agathoma biũ, tondũ we nĩ wonete andũ athomu biũ mena ndigiri, no mũndũ ũtarĩ mũthomu rĩ, akambĩrĩria kabiacara ũguo na njĩra ya metungumania make, ũguo ũguo akaiga wĩra, wĩra ũcio ũkaneneha, ũgatherema, agatuĩka ena nduka nene mũno, kana ena wĩra mũnene mũno, agacaria manager wa mũndũ mũthomu graduate. Kwanja hĩndĩ ĩyo we arenda mũndũ wĩna iratathi na we ndarĩ, ona kũrĩthoma ndoĩ, no arenda acio amandĩke, acio athomu agakĩmandĩka. Rĩu nĩwona rĩu agakoragwo we rĩ ti mũthomu, no wĩra wake nginya mamanager kũmuona mũndũ ũcio ũtarĩ mũthomu nĩ karũgano, nĩ ũndũ wa mĩbango ĩrĩa ya igũrũ. Rĩu ũkona atĩrĩrĩ, ũgĩ o ũrĩa ũtoima wa gĩthomo rĩ, ningĩ rĩu nĩwoneka tarĩ guo wacangarara, ũyũ wa gĩthomo rĩ warango, warangĩrĩrio nĩ ũgĩ ũrĩa Ngai aheanaga. Wow, ũkoragwo na ndeto njega mũno. Na rĩu hĩndĩ ĩyo ĩngĩ he ũhoro watwarĩirie na andũ aingĩ nĩ ndonire makiuga ũhoro ũcio matiũĩ, watĩ hĩndĩ ĩrĩa caitani aingatagwo kuma igũrũ rĩ, ndaikũrũkirio gũkũ thĩ e wike, nĩ kũrĩ na na wambetaga nĩ caitani angĩ. Yani metagwo rĩrĩ, metagwo, tũmĩciĩtaga, yani tugaga na gĩthũngũ the three supreme gods, ngai ithatũ ciĩ hinya iria cioimire igũrũ, the three supreme gods, kana ngai ithatũ ciĩ hinya iria ciaingatirwo kuma igũrũ kwa Ngai. Wakorirwo ũgĩtwĩra ũhoro ũcio, onokorwo tũtiawenjerire mũno, tũkiuga nĩ tũrĩũka tũthiĩ na mbere nĩgetha tũhote gũtaũkwo nĩ ũhoro ũcio, tondũ wakorirwo ũgĩtwĩra atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa tũrakũmithia caitani rĩ, nĩ tũbatarĩte kũmenya nĩ caitani ũrĩkũ tũrakũmithia. Na ũgĩtwĩra ona nĩkĩo gĩtũmaga andũ aingĩ nginya makorwo morĩire makanitha-inĩ, tondũ monaga tao matarĩ na hinya wa gũkũma caitani, no nĩ gũkũrana matarakũrana atĩrĩrĩ, nĩ caitani ũrĩkũ ndĩrakũma. Well, ũguo nĩguo, na ũhoro ũcio nĩ wa ma. No rĩu yani gĩkĩro-inĩ kĩna thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio ta 2, rĩrĩa ĩraria ũhoro wa makanitha, hena handũ hamwe yaragia ĩkonania ũhoro wa ũmenyi wa ithe witũ. Ibuku rĩkĩaria rĩraria ũhoro wa wĩtĩkio na ũhoro wa kũmenya ithe witũ. Nĩ kwarĩ na differences na nĩ kwaringanaga na kũrĩa descendant cia andũ, tondũ ũngĩthoma rĩandĩko ta rĩu riugaga atĩrĩrĩ, kwĩna andũ amwe meragwo atĩ matirĩ na ũndũ mekuongererwo, oguo matũire maikare o atĩa, o ũguo magwatĩirie ũhoro ũrĩa maiguire. Na kwĩna angĩ marerwo atĩrĩrĩ, we wĩ kũu gĩtĩ gĩa caitani gĩkoragwo, nĩwona akerwo we kũu mũikaraga rĩ, nĩ njũĩ nĩkuo gĩtĩ gĩa caitani kĩrĩ, na nĩkuo mũira wakwa mwĩhokeku agetwo Kandepa oragĩirwo, kũu nĩkuo gĩtĩ gĩa caitani kĩrĩ. Ũguo kuona atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa descendant cia andũ nĩ irĩ different. Na ta rĩu ũngĩrora maũndũ macio rĩ, no nyende kuonania wone atĩrĩrĩ, ta rĩu gũkũ no gũkorwo kwĩna andũ yani a ũngano mũna. Ta rĩu tuge ithuĩ tũrĩ andũ ta tuge twĩ andũ a Seventh Day. Seventh Day nĩ kuga, Seventh Day nĩ kuga andũ a kũhurũka mũthenya wa mũgwanja, nĩguo nĩguo wĩtagwo thabatũ. Rĩu waiga wĩ mũndũ wa Seventh Day rĩ, ciũngano iria mwĩnacio rĩ, andũ arĩa me Nairobi rĩ, matingĩhanana na andũ arĩa mena gũkũ gĩcagi-inĩ. Nĩ ũrĩcokaga gũkora mĩikarĩre ya andũ arĩa mena kũu gĩcagi-inĩ nĩ ĩroneka Ĩna na ndaria ũguo ndaria makanitha mothe marĩa andũ moĩ. Makanitha mothe rĩ, marĩa me Nairobi rĩ, matihananaga mĩkĩre na mĩhumbĩre na mĩikarĩre. Wahota gũkora andũ arĩa me Nairobi rĩ, matiĩkagĩra nguo ndaya. No o ũngano ũcio kana o kanitha oro ũcio, andũ arĩa mena kũu macamba-inĩ mekagĩra nguo ndaya, makoha nginya itambaya, na no a kanitha ũrĩkũ? O ũmwe. Rĩu ũkarigwo atĩrĩrĩ, karĩ kĩĩ kĩrathiĩ na mbere? Karĩ kĩĩ kĩrathiĩ na mbere? No rĩu ũkona atĩrĩrĩ, nĩ atĩ kũrĩa ũikarĩte rĩ, kũngĩkorwo nĩ kwĩna mahinya maingĩ ma icio tũreta caitani rĩ, kana ngai icio ithatũ rĩ, gũgakorwo kwĩna ngai ĩthamakĩte na ĩna hinya mũno rĩ, nĩ ũkoragĩrĩra atĩrĩrĩ, nĩ ĩragũtharũria kĩrĩa wĩtĩkĩtie na kĩrĩa ugaga, ũkĩoneka ũguo ũkoneka wĩ mũtharũrie, no mũndũ ũrĩa wĩna kũrĩa nake agakorwo ti mũtharũrie, no na mwoka hamwe mũrĩ a ũngano ũmwe kana o kanitha ĩmwe rĩ, mũkĩono rĩ, mũkonagwo mwĩna ũtiganu. No rĩu kũringanaga na mahinya ma ngai irĩkũ, ma ngai icio. Haha nĩho ngũkĩenda kuga njuge atĩrĩrĩ, ũhoro wa ngai icio ithatũ ciaharũrũkire. He mũndũ wanjũrĩtie thĩinĩ wa comment, nĩndonete akiuga atĩrĩrĩ, atĩ rĩu rĩ, ndahotaga gũthathaũkĩrwo different ya ngai ici na ngai mũmbi wa igũrũ na wa na wa thĩ. Rĩu ũkona mũndũ ũcio ena thĩna, tondũ nĩ aroria atĩrĩrĩ, rĩu rĩ, ici rĩ, akorwo tũcihoyaga tũgĩciĩtaga ngai rĩ, rĩu rĩ, tũkĩrorete kũ? Angĩkorwo tũciĩtaga ngai na ticio ciombire thĩ na igũrũ rĩ, andũ makĩrorete kũ? Nĩwona mũndũ ũcio ũkona ngĩona atĩrĩrĩ, nĩ kũ understand atara understand. Na rĩu rĩ, no nyende mũno kwarĩria hau, nĩgetha meciria ma mũndũ ũcio mahote gũthathaũkĩrwo na mahote gũtaũkĩrwo. Harĩ o mũndũ ũngĩ wanjĩrire ndĩmere mwarĩ wa Zayuni nũ. He wanjĩrire ndĩmere mwarĩ wa Zayuni nũ. Kwĩna angĩ nao moigire mĩhiano ũguo ndĩraheana, for example, na mĩhiano ngĩthomaga mabuku ũhoro wa nyamũ rĩ, ĩyo nĩ mĩhiano ya Bible-inĩ, but not the real thing, ti maũndũ ma existaga. No rĩu ĩ, handũ harĩa ndĩrenda kwamba kwarĩria nĩ hau, njuge atĩrĩrĩ, from the beginning, from the beginning, na kĩrĩa gĩatũmire mũndũ ombwo, na kĩrĩa gĩatũmire thĩ yũmbwo, to twathoma thĩinĩ wa maandĩko me thĩinĩ wa Injiri ya Johana 1:1. Injiri ya Johana 1:1 rĩ, yonanagia atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa kĩambĩrĩria, reke tũrore Injiri ya Johana 1:1. Injiri ya Johana hau 1:1. Yugaga atĩrĩrĩ, na nĩ ũndũ andũ makĩũĩ, o kĩambĩrĩria rĩ, ũhoro warĩ kuo, naguo ũhoro watũire harĩ Ngai, naguo ũhoro warĩ Ngai. Nĩguo ũcio ũhoro rĩ, nĩagĩtũire o harĩ Ngai o kĩambĩrĩria. Indo ciothe ikĩgĩa ciagĩire na ũndũ wake, na kĩndũ o gĩothe kĩrĩa kĩgĩte gũtirĩ kĩagĩire we atarĩ ho ona kĩmwe. Ũguo kuma o kĩambĩrĩria rĩ, ũhoro warĩ kuo, naguo ũhoro warĩ, ũhoro warĩ kuo, naguo ũhoro watũire harĩ Ngai, naguo ũhoro warĩ Ngai. Rĩu ĩ, rĩrĩa tũraria, mũndũ no kwĩna andũ mangĩnjũkĩrĩra nĩ kuga kiugo Ngai. Kwĩ mũndũ ũngĩnjũkĩrĩra, nĩ ũndũ wa mĩthingi ya wĩtĩkio, kũringana na ũmenyi wake. No kiugo Ngai rĩ, nĩ kiugo gĩa Gĩkũyũ. Nĩ kiugo gĩa Gĩkũyũ. Na kiugo Ngai rĩ, nĩ kiugo gĩa kuga kĩndũ gĩothe kĩna ũhoti rĩ, ĩ kĩndũ kĩna ũhoti, kĩndũ gĩothe kĩna ũhoti rĩ, Na njĩra ya ũgĩkũyũ rĩ, gĩtagwo Ngai, nĩ kĩndũ kĩna ũhoti. Na kiugo Ngai rĩ, ningĩ nĩ gĩũkaga kĩhoto-inĩ kĩa ũga, nĩ mũgai, etagwo Ngai nĩ kũgaya. Ĩĩ, nĩwona? Nĩ kũrĩ marĩtwa ta rĩu ithuĩ, kana ndige kuga ithuĩ, njuge niĩ, niĩ kũringana na ũrĩa ndutĩkĩte, na kũringana na harĩa nginyĩtio nĩ Ithe witũ ũrĩa wanjĩtire, nĩ njũĩ atĩrĩrĩ, niĩ no ndĩmwĩte Ngai, tondũ kiugo Ngai rĩ, nĩ taitũ. Twĩ hamwe? Nĩ taitũ. Na akĩheana rĩathani rĩake rĩa mbere rĩ, oigire atĩrĩrĩ, mũtikanagĩe na Ngai, ndũkanagĩe na Ngai ĩngĩ kana ingĩ. Anyway, o ũrĩa hakĩhana. Ndũkanagĩe na Ngai ĩngĩ tiga niĩ. Ũguo rĩathani rĩu rĩ, kwĩna ariũ a Ithe witũ mageragia kũrĩthondeka, makenda nĩgetha rĩrĩ rĩtige, rĩathani rĩu rĩtige gũ sound Yawe, tondũ tũmwĩtaga Yawe, ũrĩa wombire thĩ na igũrũ rĩ, rĩtwa rĩake nĩ Yawe. Makageria gũthondeka, makoiga kana makĩrĩthoma makoiga ndũkanagĩe na Ngai ingĩ kana ĩngĩ tiga niĩ Yawe. Nĩwona? No nĩwona tiga niĩ, ndũkanagĩe na Ngai ingĩ tiga Ngai ĩngĩ tiga niĩ, nĩ kuga atĩrĩrĩ, rĩrĩa ũrerwo atĩ nĩ ũragĩa na Ngai ĩngĩ rĩ, nĩ kuga atĩrĩrĩ, either no ũkorwo ũĩ Yawe kana ũtamũĩ. No ũkorwo ũĩ Yawe kana ũtamũĩ. No warora mũno rĩ, kĩrĩa gĩtũmaga wĩrwo ndũkanagĩe na Ngai ĩngĩ tiga we rĩ, no nginya ũkorwo nĩ ũmũĩ. Na nĩkĩo ũrerwo atĩrĩrĩ, tiga kũgĩa na Ngai ĩngĩ tiga o we. Nĩrĩo rĩathani rĩa mbere. Rĩu rĩathani rĩu rĩa mbere rĩ, angĩkorwo nĩ harĩ ũndũ Ithe witũ kana Yawe akoragwo na ũru naguo, nĩ ũhoro wa andũ arĩa mahoyaga Ngai ingĩ, makaga kuona kũmuona we, makona ũhoti wa Ngai icio ingĩ. Na haha nĩho twatheririe tũkiuga atĩrĩrĩ, tũkiuga Ngai ingĩ rĩ, thĩinĩ wa indo iria Ithe witũ ombire, thĩinĩ wa indo iria Ithe witũ ombire, nĩwe wombĩte Ngai icio, nĩwe waciũmbĩte, nĩwe wombĩte mahinya mau matatũ twatarĩirie, nĩwe wombĩte Caitani, nĩwe wombĩte Queen of Heaven, na nĩwe wombire ũyũ ũngĩ ũgwĩtwo Apollyon, nĩwe wamombĩte, nĩkĩo metagwo ariũ a Ngai. Ariũ a Ngai. But rĩrĩa tũkwaria ũhoro wa mũrũwe, rĩrĩa tũkwaria ũhoro wa mũrũwe, na nĩwe twĩtaga Jesu, ũyũ mwĩtaga Jesu, tũmwĩtaga Yahshua. Tũmwĩtaga Yahshua. Tondũ rĩu wona wa ngungu marĩtwa mau nĩ ũkuona Yawe, rĩtwa rĩake, tondũ rĩu ũrĩa wombire thĩ na igũrũ rĩ, nĩ arĩ rĩtwa rĩake, thengia taito baba Ithe witũ, kwĩ andũ mamwĩtaga mũmbi, mwene hinya, mwene nyaga, ana gũkũ kĩrĩa makamwĩta Mũrungu, nĩguo. Thengia icio tũciĩtaga titles. Title rĩ, itirĩ thĩna tondũ ũramwĩtania kũringana na ũrĩa ahana na ũhoti ũrĩa wahanĩka, angĩhonania, ũkuga we wĩ mũhonania, kana ũmwĩte we mwene hinya wothe, mũhonania wa mĩrimũ yothe, no ano ũramuongerera ingĩ kũringana na ciĩko cia nao maũndũ mau nĩ makũmũkumia, na maũndũ mau matingĩrwo mena thĩna. He mũndũ tũkanagia mũno ona kũmwĩta titles icio, tũkerwo tũtikanacigwete. Tũtibatiĩ gũcigweta, tũbatiĩ o kũgwetaga O rĩtwa rĩu rĩmwe rĩake Yawe etagwo Yawe na rĩtwa rĩu Yawe rĩ nĩ rĩhũthĩkĩte makĩria ma 5,000 na kĩndũ thĩinĩ wa Bible kuma thĩinĩ wa kĩambĩrĩria. Na rĩamenyekire tene to thĩinĩ wa Genesis nĩ ũkuona thĩinĩ wa rũciaro rwa Adamu nĩguo rũciaro-inĩ rwake rwa mũgwanja andũ acio nĩo mambĩrĩirie kũhoyaga ithe witũ makĩgwetaga rĩtwa rĩu rĩake. Na rĩtwa rĩu ti rĩa Kĩhibirania to kwĩ andũ moigaga nĩ Kĩhibirania. Aca, rĩtwa rĩu nĩ rĩa tene mũno ona Hibirania matarĩ meka atĩa na nĩrĩo rĩaheirwo Musa rĩrĩa arĩ kĩhinga-inĩ rĩrĩa Aisiraeli mathiaga kũrutwo Misiri. Akĩrwo ũrĩa etagwo no tondũ ithe witũ nĩ oigire niĩ matinjũĩ thiĩ ũmere atĩrĩrĩ nĩ Ngai wa Ibrahim wa Isaka na Jacob nĩgetha mahote kũmũtaũka. Tondũ ona mangĩerirwo mathiĩ mamwĩre nĩ Yawe rĩ matiamũĩ. So no nginya mangĩerirwo Ibrahimu baba wanyu rĩ Jacobu na Isaka rĩ Ngai ũrĩa mahoyaga rĩ nĩ Ngai wao ũtũmanĩte. Wow. Nĩ Ngai wao ũtũmanĩte. Na nĩkĩo ndoiga rĩu rĩ kĩhoto-inĩ kĩu nĩkĩo ndarĩria gĩa kũgeria gũtheria mũno ũhoro ũcio. Na ndoiga rĩrĩa tũgũthoma ũhoro ũyũ rĩ ũratwĩra o kuma o kĩambĩrĩria rĩ ũhoro warĩ kuo naguo ũhoro watũire harĩ Ngai naguo ũhoro warĩ Ngai. Ta rĩu he ũndũ ndonire andũ makĩgeria kũput ũkona ta rĩu nĩ tũrĩ na ibuku kwĩ ibuku tũrutĩte rĩgakorwo rĩtirĩ na rĩtwa rĩngĩ tiga Yawe na Yashua tondũ nĩrĩo rĩtwa na nĩrĩo rĩtwa biũ hatikĩrĩ rĩtwa rĩngĩ. Rĩu ĩ marĩtwa macio rĩ andĩki a Bible rĩ makĩandĩka rĩ nĩ mathiaga magakorwo nĩ mara contradict kũndũ kũngĩ. Tondũ nĩ marakora rĩrĩ handũ harerwo atĩrĩrĩ yani niĩ rĩ nĩ niĩ ndoigire inyuĩ mwĩ Ngai ta rĩu ite kĩ makĩandĩka rĩ mekwandĩka atĩa rĩu rĩ rĩu Yawe hakerwo niĩ rĩ ndũĩ ibuku rĩrĩ rĩandĩkĩtwo niĩ Ngai nĩ niĩ ndoigire inyuĩ mwĩ Ngai mũrĩ ariũ a ũrĩa wĩ igũrũ mũno thĩinĩ wa Ithe Thaburi. Rĩu makĩandĩka rĩ ũgakorora atĩrĩrĩ nĩ maratukanĩrwo taitũ ici rĩ nĩ ibatiĩ gũtaũkwo wega nĩgetha igatiga gũtũtukania na nĩgetha rĩrĩ tũkamenya rĩtwa na title na tũtige kũrũa na titles. Tũtige kũrũa na titles tũringane na rĩtwa tondũ niĩ njĩtagwo Njerũ wa Mũcĩra. Niĩ ingĩenda gwĩtarĩria kana wende kũndarĩria no nginya ũtigane na rĩtwa rĩu rĩakwa ũguo njĩtagwo Njerũ ũtigane na rĩu ũtarĩrie ta rĩu inyuĩ andũ a media nĩ mũragia mũndũ Njerũ nũ na ndũrĩ wakĩnjũria rĩtwa kĩũria ta kĩu no no rĩkĩnjũria Njerũ nũ ngĩtarĩria Njerũ nĩ mũndũ ũtarĩ mũraihu mũno ũguo mũirũ wĩna black beauty rĩu yani ngageria gwĩtarĩria handsome ũguo rĩu nĩ ngũtarĩria maũndũ ma mũthemba ũrĩkũ njoke ndarĩrie nĩ mũndũ wendete tũcabaci ũguo twĩna kanyama na stew na tũminji nĩ mũndũ wĩna ciana 4 kana 5 na mũtumia ũmwe we endete mũno. Rĩu ĩ ũkũ nĩkuo gũtarĩria rĩrĩ Njerũ nũ twĩ hamwe na ndarie ndĩna tũirĩtu twĩrĩ kana ndĩna kamwe na tũhĩĩ maũndũ ta mau rĩu kũu nĩkuo gũtarĩria niĩ ndĩ ũ. No ndũngĩhota gũtarĩria Njerũ uge Njerũ nĩ Njerũ. In fact andũ manathiĩ nginya kũhunjia na to matirenda kũgweta titles makoiga Mungu sio Mungu Mungu ni Yawe. Nona andũ acio arĩa marahunjia maroiga Ngai ti Ngai Ngai nĩ Yawe. Nĩwanyita? Na nĩ mũguo araria rĩ, nĩ innocent. No kĩrĩa arenda gũkinyĩrĩria andũ rĩ, nĩ rĩtwa rĩa Ngai ĩ, mamũmenye ũrĩa eta etagwo. No rĩu rĩrĩa mera andũ Mungu sio Mungu, Mungu ni yawe, Makona magetwo ma devil worshiper. worshiper. Eh. Nĩguo kwĩra rĩu kwĩra rĩu makoneka marĩ anti Oh, exactly, kiugo kĩu rĩ no nginya gĩũke tondũ rĩu andũ aya nĩ moneka atĩrĩ, aya maroiga Ngai ti Ngai rĩ, rĩu nĩ kuga andũ aya rĩu nĩ maregana na Ngai. Nĩ na Ngai. No ti Ngai mararegana na, they are innocent, but nĩ kĩrĩa marenda gũkinyĩria andũ matarĩ na ũgĩ wa marahũra mahũra ici tũreta titles rĩ, mahũra mawĩko, mahũra mawĩko ma ũcio rĩ, marĩa mamũtaũraga rĩ, makamumbũra rĩ, matingĩhota kũmumbũra na rĩtwa rĩake. Ĩĩ. Nĩkĩo ndakiuga atĩrĩrĩ, rĩu thĩinĩ wa Thaburi ta ĩno ĩte kĩrĩa nĩ yaragia ta ũguo, na nĩ ũkoraga rĩu rĩ, ũngĩkorwo ũkĩhũra title rĩ, nĩ ũgũtukanĩrwo toguo mũndũ ũcio atukanagĩrwo. Ta reke thome Thaburi ĩyo nĩgetha tũcoke thĩinĩ wa point, kana akorwo na kĩũria kĩngĩ nĩ ũkũnjũria. Raiga Tũthiĩ atĩrĩrĩ, tũthiĩte oro wega. Thĩinĩ wa Thaburi 82 na hau mũhari wa mbere, kĩũngano-inĩ kĩa handĩkĩtwo Mũrungu, no niĩ thomaga kĩa Yawe kana kĩa Ngai. Kĩũngano-inĩ kĩa Ngai, we Ngai akũrũgama, nĩ Ngai agwete gũcira nacio e gatagatĩ gacio. Ũguo kĩũngano-inĩ werĩ tũmwĩtaga Yawe, nĩeta Ngai iria ombĩte, aciĩta rĩ, nĩ aracirana nacio e gatagatĩ-inĩ gacio, agaciĩra atĩrĩrĩ, nĩ hingo ĩigana atĩa mũgũtũũra mũtuaga macira na wogogi, mũgĩtĩagĩra andũ arĩa aganu maũthĩ? Nĩ Ngai icio aracirithia. Nĩwona? Rĩu tũngĩthiĩ mũhari wa 6, niĩ nĩ niĩ ndoigire inyuĩ mwĩ Ngai. Ũguo Yawe nĩwe woigire aya nĩ Ngai, akĩmatua atĩ inyuothe mũrĩ ariũ a ũrĩa wĩ igũrũ mũrĩ mũno. Ariũ a ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Arĩkia kũmeta Ngai. Mũrĩ ariũ a ũrĩa wĩ igũrũ mũno inyuĩ. Caitani arĩ mũrũ wa ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Arĩ mũrũ wa ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ona ngai icio ingĩ ta Apollyon, ona Queen, marĩ ariũ a ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ĩĩ. No maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, no rĩrĩ, nĩ gũkua mũgakua o ta ũrĩa andũ makuaga, kũgwa nĩ mũkagwa ta anene arĩa angĩ. Haha rĩrĩa araria, ndararĩria andũ. Ararĩria ngai icio cioimire gwake ikĩharũrũka gũkũ thĩ, ngai ici ithatũ. Ti Ĩhĩ. Githĩ ta thoma hau wega, haroiga no nĩ kũgwa nĩ gũkua mũgakua o ta ũrĩa andũ makuaga. Ũguo andũ nĩ moka. Okay. Nĩwona andũ nĩ moka. Thĩinĩ wa ibuku rĩu andũ nĩ moneka. Ararĩria ngai iria Ĩĩ, no maciĩra o ta ũrĩa andũ andũ makuaga, tondũ inyuĩ nĩ mũragire gũtua cira na kĩhoto rĩ, na inyuĩ mũkathira o ta ũguo andũ mathiraga. Mathiraga. Ũguo thĩinĩ wa the lake of fire, ininĩro rĩa andũ arĩa aganu rĩ, no rĩo rĩgakorwo rĩ ininĩro rĩa ngai ici. Okay. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩ ndanyita. One rĩu rĩ, ngwĩciria no tũcoke thĩinĩ wa kĩambĩrĩria hau ĩmwe ĩroiga atĩrĩrĩ, o kĩambĩrĩria ũhoro warĩ kuo, naguo ũhoro watũire harĩ Ngai, naguo ũhoro warĩ Ngai. Ũcio ũhoro nĩ agĩtũire harĩ Ngai o kĩambĩrĩria. Nĩ thĩinĩ wa Johana 1:1. 1:1. Ĩĩ. Rĩu kona atĩrĩrĩ, nĩ harĩ ũhoro warĩ, nĩ harĩ na ũhoro warĩ harĩ Yawe, naguo ũhoro ũcio rĩ, warĩ Yawe. Na haha nĩho tũgeragia kũ define nĩ kũringana na niĩ, tondũ niĩ rĩ, ngĩaria ndiaragia na kanua ka mũndũ ũngĩ, no njaragia na niĩ niĩ mwene ũrĩa ndĩrona ũmenyo thĩinĩ wa ũhoro ũcio. Yahshua Messiah kana ũyũ wĩtagwo Yahshua mwana wa Ngai nĩguo etagwo mwana wa mũmwe mwana wa mũmwe nĩwona mwana wake wa mũmwe the prodigal son ndarĩ na ũngĩ rĩu ũkorigwo atĩrĩ ndarĩ na ũngĩ nĩkĩ na kuma na Caitani kuma na Apolioni kuma na ũrĩa ũngĩ na thengia acio rĩ kwĩna angĩ mataribelire marĩ o kuo no ũyũ aramwĩta mwana wake wa mũmwe the prodigal nĩkĩ kĩratũma etwo mwana wake wa mũmwe ena ũndũ ũtarĩ wa kawaida na arĩa angĩ marĩ kũu. That's the point. Atĩrĩ matiumĩte kĩhumo-inĩ kĩmwe nao nĩkĩ from the beginning nĩkĩo ũigue ndoiga ndĩrenda kwamba kwaria ũhoro wa beginning tondũ rĩu rĩ ndathiĩ gatagatĩ ka ũhoro andũ nĩ megũtukanĩrwo na tondũ o ũguo ũranjũria ũhoro wa icio ciretwo Ngai rĩ ciĩ thĩinĩ wa kĩambĩrĩria o hau ndĩrarĩria beginning ũguo nĩ ngũhota gũcinyita wega hakerwo atĩrĩrĩ ũcio ũhoro rĩ nĩ agĩtũire o harĩ yawe kana harĩ Ngai ndagera kũhũthĩra kiugo gĩkĩ Ngai nĩgetha ndaũkĩke na niĩ ndirĩ na mbara na niĩ ndirĩ na mbara na kiugo kĩrĩkũ kĩu gĩkĩgweta tiga mũndũ ũrĩa ũngĩkĩhũra na no wega angĩhũra tondũ ta rĩu rĩ ona ta ĩno no Ngai ya ameni na niĩ ndimĩgwetaga no rĩrĩa ndĩrarutana rĩ no nginya ndĩmũgwete Caitani rĩ niĩ ndimũgwetaga ndirĩ handũ atĩ ingĩmũgweta kana ndĩmũkumie no rĩrĩa ndĩrakanithia andũ na ngĩmera ũhoro wake rĩ no nginya ndĩmũgwe ũguo rĩ ndingĩhota gũgũkania ũndũ itegũkũgwetera kĩrĩa wĩhĩtie kana kĩrĩa kĩrehaga mehia one rĩu hau nĩho tũrĩ tũgakiuga atĩrĩrĩ ũcio ũhoro nĩ atũire harĩ Ngai o kĩambĩrĩria nacio indo ciothe ikĩgĩa rĩ ciagĩire na ũndũ wake na kĩndũ o gĩothe kĩrĩa kĩgĩte gũtirĩ kĩagĩire ona kĩmwe we atarĩ ho thĩinĩ wake nĩkuo kwarĩ na muoyo naguo muoyo ũcio nĩguo ũtheri wa andũ thĩinĩ wake nĩkuo kwarĩ na muoyo naguo muoyo ũcio nĩguo warĩ ũtheri wa andũ haha nĩho tũrathoma thĩinĩ wa Injiri ya Johana 17 ũhoro wa kũmenya Ngai na kũmenya mũriũ wake ũrĩa arekirie muoyo wa tene na tene nĩ kũmenya reke hutire rĩko rĩu ndikũrĩspoti wega tondũ ibuku rĩakwa nĩ rĩthire no nĩndakĩũka na rĩngĩ thĩinĩ wa 17 ĩroiga atĩrĩrĩ 17 hau mũhari wa 3 nĩ ciugo tũmwĩtaga Yahshua kana cia mũrũ wa Yawe kana mũrũ wa Ngai akĩaria we mwene na kanua gake akĩheana kana akĩenda kuonia andũ muoyo wa tene na tene rĩ wĩhithĩte ha tondũ kĩrĩa gĩtũmĩte tũkorwo gũkũ na kĩrĩa tũcaragia mũthenya na ũtukũ ithuothe gũkũ thĩ nĩ muoyo na nĩkĩo ta 20 ndirikanaga 20 ndirikanaga kĩrĩa 2000 2000 rĩ nĩ ndirikanaga nĩ kweragwo atĩrĩrĩ atĩ Yahshua Messiah akĩambata ambatire ekĩte atĩa ekĩte ũguo nĩ kwĩrwo kwĩragwo ndirĩ proof thomete thĩinĩ wa maandĩko ngakĩona nĩ andũ moigaga atĩ nĩ ambatire ekĩte atĩa rĩu andũ nĩ maigire nĩ thikũ igĩrĩ acoke angĩ makiuga nĩ mĩeri ĩrĩ nĩ maikarire mamwetagĩrĩra but mwaka wa 2000 nĩ ndirikanaga kwarĩ mũthenya wa Friday na mũthenya wa Friday rĩ nĩ tũgĩa na ũhoro wa kũ prepare the Sabbath nĩgetha tũgĩtonya thabatũ rĩ tũgakorwo nĩ twĩharĩirie tondũ nĩ ĩragwo tũtige kũruta mawĩra maitũ tũkahurũka kĩhurũko Tũtiganĩte na mawĩra maitũ. Naguo rĩu mũthenya wa Friday ũkorwo wĩ mũthenya wa kwĩharĩria. Ta ũrĩa ona arĩa mathiaga kanitha Sunday rĩ, onao nĩ meharagĩria Saturday, tondũ mũndũ ũcio ndangiuga akahũra nguo Sunday. Ũguo nĩ ahũraga mbere, akeharĩria nĩ ũndũ wa kĩu areta mũthenya wa kanitha. Rĩu na ithuĩ rĩ, nĩ kũgĩa na ũhoro wa preparation. Na rĩu rĩ, niĩ ndoimaga kũndũ gwĩtagwo Kamae. Tondũ nĩguo ndaikaraga, na twatungata kũndũ gũgwĩtwo Mang'u thĩinĩ wa Gatũndũ. Ũguo nĩ twaharũrũkaga. Na tondũ mũthenya ũcio warĩ 24, mũthenya ũcio nĩ twagire ngari. Ndoimire kũndũ gwĩtagwo Gakoe magũrũ, tondũ gũtirĩ na ngari irathiĩ, ndũĩ nĩ thigũkũ. Rĩu ndoimire Gakoe magũrũ, tũgĩũka all those kilometers. Mũndũ ũrandata nĩ aramenya kilomita icio ciothe tuokire, tũgĩũka nginya Mang'u magũrũ. Gatũndũ. Twathiĩ magũrũ rĩ, nĩ twagĩkinyire. No ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, mũthenya ũcio nĩguo mwaka ũcio warũgaga wa 2000. Rĩu andũ arĩa makĩrĩ nja marĩ aingĩ biũ. Millennium. Na andũ mĩaka nĩ ĩrũgagwo no mwaka ũcio. Ndigwĩciria he mũndũ ũtathiĩte kanitha, tondũ andũ nĩ maiguĩthĩkĩte wega. Nĩguo thĩ ĩrathira. Nĩguo thĩ ĩgũthira, nĩguo mwathani agũco. Ũrahunjia no mandrathĩ nĩ maugĩte. Nĩ maugĩte ũguo. Nĩ kwarĩ na kwĩiguithania kũnene mũno. Na Ngai. Na Ngai o harĩa ũngĩhota kwĩhocia, kana nĩ ha, nĩgetha thĩ ĩgĩthira. Ũkorwo nake. Na thaa thita ciakinya, andũ nĩ moigĩrĩirie riugĩrĩria rĩarĩ inene mũno. To ciakinyire ndĩrĩ o bara, o thiĩte magũrũ. Gũkiugĩrĩria riugĩrĩria inene mũno. Rĩu no ũndũ ũrĩa ndĩyũragia rĩ, niĩ ndareganĩte na ũhoro ũcio biũ. Ona ndwarĩ thĩinĩ wakwa, niĩ rĩ, ndarĩ thiĩ nĩ ũndũ wa thabatũ. No ti tondũ wa gũcoka kwa mwathani. Aca. Tondũ nĩ ndataũkĩte, njĩra ĩyo andũ maregereria na meciria ma andũ ũrĩa makoragwo makĩona rĩ, maũndũ mau makoragwo makĩhĩtania na mĩonere ya Ithe witũ. Nĩ tondũ andũ aingĩ moĩ atĩrĩrĩ, nĩ karumbeta gakahuhwo rĩera-inĩ, muone rĩu Jesũ agĩũka, arĩa marĩ ake mamũtũnge rĩera-inĩ, amoe athiĩ nao. Ũguo nĩguo mĩonere ya andũ monaga, na ũguo noguo ona ningĩ kwandĩkĩtwo. Na rĩu ningĩ ona gũtaũka rĩ, no ũgĩtaũke oro ũguo kwandĩkĩtwo, tondũ wa meciria marĩa twombirwo namo. Ta rĩu he handũ Yahshua Messiah agianire na andũ, akĩmera ndamũhe maũndũ ma gũkũ thĩ mwaga kũmamenya. Mũngĩkĩmenya atĩ ingĩmũhe ma na igũrũ. Ago ma gũkũ mũtũraga. Nĩ mwaremwo nĩ kũmamenya rĩ, mũngĩkĩmenya atĩ ingĩmũhe ma na igũrũ. Nĩ thĩinĩ wa 13, ibuku rĩa Injiri ya Johana. Hau mũhari ũcio, 13 Injiri ya Johana, hau mũhari wa 3 ĩroiga atĩrĩrĩ, naguo muoyo wa tene na tene nĩ atĩrĩ, makũmenye we Ngai ũrĩa ũmwe na wa ma, na mamenye ũrĩa warekirie, nĩwe Yahshua Mesia. Twĩ hamwe. Muoyo wa tene na tene nĩ mũndũ amenye Ithe witũ Yahweh ũrĩa ũmwe, tondũ ti erĩ. Na mũndũ ndakama confuse na ngai icio ndĩragweta. Mena ũtiganu mũnene mũno. Na ngai icio ciĩna marĩtwa macio, na Yahweh ena rĩtwa rĩake Yahweh. No ngai icio rĩ, ciĩna titles o ta iria Yahweh enacio. Ta rĩu niĩ githĩ rĩngĩ ndiĩtagwo nĩ ciana ciakwa baba. Na githĩ ũguo toguo nake Ithe witũ etagwo. Ũcio Yahweh rĩ, githĩ tũtimwĩtaga baba witũ wĩ igũrũ. Nĩguo. Rĩu rĩ, ũguo etagwo rĩ, noguo ndĩretwo nĩ ciana ciakwa baba. Nĩguo. Nĩ anjĩta baba. Rĩu ngona atĩrĩ, manjĩta baba rĩ, mabatiĩ gũkanio. Merwo matige kũnjĩta baba. Aca ndũngĩmakania ũmere atĩ we tiwe ithe. Ithe wanyu nĩ ũrĩa wĩ igũrũ. Mwona? Nĩ ũkũrehe kĩũndũ kĩngĩ. Ũkũrehe kĩũndũ kĩngĩ reke ngwĩre. Ũkũrehe maũndũ. Ĩĩ. Na rĩrĩa tũratarĩria ũhoro ũyũ, nĩ ndĩrahoya Ithe witũ tũgerie kwaria na mwarĩrie ũrĩa andũ mangĩhota kũhota kũgĩa na na ũtheri wa kĩrĩa tũroiga. Na nĩkĩo ndĩroiga atĩrĩrĩ haha, muoyo wa tene na tene nĩ kũmenya Yahweh arĩ we wombire thĩ na igũrũ, na nĩwe wĩtagwo Ngai ũrĩa wombire thĩ na igũrũ, na nĩwe woigĩte andũ matikanagĩe na Ngai Ngai ingĩ tiga we eika. Na hakerwo ũmũmenye ũcio na ũmenye mũriũ wake ũrĩa arekirie. Nĩ wagĩa na muoyo wa tene na tene. Rĩu haha rĩ, nĩ tũbatiĩ kũmenya rĩ, kiugo kũmenya rĩ, kumanaga na gũkorwo ta rĩu mwana wakwa rĩ, nĩ anjũĩ mũno. Ta rĩu kwĩna atumia angĩ mahinda ma tene hena ageni, mwana angĩekire kaũndũ ũguo ekĩrwo ritho ũguo, akũre, nĩ amenya ũrĩa are, nĩ amenya ũrĩa arerwo. Nĩwona? Tondũ nĩ oĩ nyina. No rĩu haha nĩho harerwo atĩrĩrĩ, nĩ tũbatiĩ kũmenya Yahweh kana Ngai na tũmenye mũriũ ũrĩa arekirie. Na ũngĩrĩkia gũkorwo ũmoĩ rĩ, no ũgĩe na muoyo wa tene na tene. No akorwo ndũmoĩ rĩ, no ũkorwo ũtarĩ na muoyo wa tene na tene. Tondũ mahinda maya andũ nĩ mageretio njĩra-inĩ nditũ nĩ ũndũ wa gũkorwo matiũĩ Yahweh na matiũĩ ũcio Ngai ũcio wĩtagwo Yahweh ũrĩa wombire thĩ na igũrũ na kĩhumo kĩa indo ciothe, na matiũĩ mũrũwe. Rĩu rĩ, gũkagĩa na atũmwo na ahunjia matarĩ ake, no mena rĩmbo ya Ngai. Nĩwona? Mena rĩmbo ya Ngai. Rĩu moka na rĩmbo ya Ngai rĩ, ndũngĩmakũrana. Ndũngĩmakũrana. Na hau andũ aingĩ rĩ, nĩ mahotire kũhĩtithio njĩra. Na andũ nĩ mahotire kũhĩtia njĩra nĩ ũndũ wa gũkorwo matiũĩ. Nake Ngai ũcio wĩtagwo Yahweh rĩ, agĩkira. Akĩmerorera. Akĩmerorera. Akĩmerorera na agĩkira. Tondũ ihinda rĩu rĩarĩ akire. Agĩkira. Rĩu andũ rĩ, makĩhĩtithio njĩra. Na nĩkĩo ũrona mũndũ no akorwo na mahinya ma kuma irima rĩrĩa rĩtarĩ gĩturi kana kwa Ngai ĩno ĩtagwo Apollyon ũrĩa ũrutaga wĩra irima rĩrĩa rĩtarĩ gĩturi nĩkuo kwa Ngai ĩno ĩtagwo Apollyon. Apollyon kũu nĩkuo gwake na kũu nĩkuo aikaraga. Hĩndĩ ĩrĩa twauga atĩ nĩ twagũkũmithia twagwathĩrĩria irima rĩtarĩ gĩturi nĩ Apollyon ũbatiĩ gũtũmwo kũu. Ũcio rĩu nĩ arĩa mara arogi waganga acio maroganaga acio nĩo rĩu ngai icio rĩ, ngai icio rĩ na mĩgambo ya andũ waganga marutaga wĩra na mĩgambo ya andũ arĩa makuire. Mĩgambo ya andũ arĩa makuire na ngai icio cia irima rĩrĩa rĩtarĩ gĩturi na kũu irima rĩrĩa iriku. Arogi rĩ nĩo maragia na mĩgambo ya kuma na thĩ. Na rĩu acio rĩ nĩ wona nginya ona rĩngĩ nĩ megũthika mũndũ ũgathikwo thikũ ta mũgwanja irima-inĩ. Rĩu ũgathikwo? Ĩĩ nĩ ũgũthikwo ũgatigio mũtwe ũrutĩrwo magongona. Aija. Ĩĩ. Na kwĩ angĩ me mahinya nginya moragaga mũndũ, ũkoragwo ũkariũkio, ũkoragwo ũgokĩrio, ũkoragwo rĩa gatatũ ũgokĩra, ũgakorwo wĩna power iria marenda ũgĩe nacio. Ĩĩ. Na nĩ makoragwo mena hinya biũ, ikoragwo ciĩ ngai biũ. Na rĩrĩa rĩandĩko rĩroiga ndũkanagĩe na ngai ingĩ rĩ, ti ngai ingĩ igwetagwo tondũ rĩu rĩ ti ngai cionagwo. Tondũ Apolioni ndũngĩmuona na maitho. Ndũngĩona Caitani Lucifer na maitho na ndũngĩona Queen na maitho. Tondũ o toguo Yahweh atonekaga rĩ, noguo nao me invisible na matangĩoneka. Matingĩoneka. Ĩ na ndagĩtarĩ rĩu ũrĩa tũthiaga tũkonio atĩ ũyũ nĩ caitani kĩmũndũ thuri kĩna hĩa gĩikarĩire handũ na tũkoga kĩragwo atĩ arĩa mahoya mahinya ma nduma magĩthiaga makagĩra gwĩ kĩmũthuri kĩu tũrona. Kĩmũthuri kĩu kĩroneka hau. Kana nĩ kĩrĩa kĩricipĩte powers iria. Rĩu ĩ gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Gũtirĩ kĩndũ ta kĩu atĩ caitani visible mũndũ ũrahutio. Gũtirĩ caitani visible mũndũ ũrahutio. Mũndũ mũratheka nake. Ĩ mũndũ caitani mũndũ. Gũtirĩ. Gũtirĩ visible atĩ physically haha nĩho descendant. Ona hero haha nĩho descendant yake. Nĩkuo aigĩte gĩtĩ gĩake kĩa ũnene. Ndarĩ na obici na ĩrĩa mũndũ angĩtonya akore caitani we mwene. Auge ũyũ rĩu nĩ ũrĩa waharũrũkire kumio kuma igũrũ. Nĩ roho. Nĩ roho. Caitani nĩ roho. Nĩ roho ũrĩa ũhĩtithagia andũ. Apolioni nĩ roho wa kũhĩtithia andũ. Queen nĩ roho wa kũhĩtithia andũ. No andũ tondũ rĩu rĩ, they are not spiritual, rĩu no makĩrutirwo na indo marona. Magagĩtaũka tarĩ kĩndũ visible. Rĩu ona kĩrĩa kĩ haha kĩndigithagia nĩ rĩrĩ, ta rĩu ĩ gĩcaitani kĩrĩa wakĩona kĩna hĩa kĩmũndũ kĩratũma mũndũ etigĩre ĩ, ingĩthiĩ njamanie nakĩo njĩra ĩ, ona ngwendaga hinya wakĩo no hote gũkĩarĩria. Githĩ ona to njũre hakuhĩ ngũthwo nĩ ngari. Ndũngĩhota kũmwarĩria. Ona ndũngĩhota kũmwarĩria. Na no ũre nginya ũgũthwo nĩ ngari. Ta rĩu niĩ ndiũĩ wega no nĩ njiguaga atĩrĩrĩ, ũyũ wĩtagwo Jesũ nĩ andũ ũkoragwo mabica-inĩ. Nĩ okĩte Nairobi. Na nĩkĩo rĩu ĩ, oka rĩ, nĩ nĩ actor, arĩ actor, nĩ actor, ona ũmũthĩ arĩ o kuo. Ndigwĩciria ndakuĩte no nĩ arahoete apology. Akoiga atĩrĩrĩ, we tiwe Jesũ. Nĩ gũthaka athakire kĩ? Mĩthako. But apology. Nĩ ahoire thĩnjo ĩyo. Akiuga arekerwo mũno we rĩ, tiwe Jesũ. Nĩ gũthaka athakire kĩ? But thĩinĩ wa meciria maku. Meciria-inĩ maku. Kana ma andũ. Mbica ĩyo nĩ yatonyire na njĩra nene mũno. Na ĩgĩthondeka mũhianano. Ũrĩa wa atĩrĩrĩ, atĩ we no ũtũre ũhoyaga nĩgetha Yahshua kumĩrĩra. Na rĩrĩa ũrenda umĩrĩro rĩ, wĩna mbica ĩ meciria-inĩ maku ya Jesũ ũcio wa Nairobi. Tondũ rĩrĩa agĩũkire haha Nairobi anyitĩte kabokora na akanyita kagondu rĩ, na agekĩra kanjũ ĩyo yake rĩ, githĩ andũ matigũkiuga Jesũ nĩ agĩũka, ũrĩa Jesũ. Onawe ũngĩkĩmuona harĩa nja rĩ, ona Sofinga rĩrĩa arathire kũrĩa githĩ ndarakiugire nĩ onire Jesũ Mũyahudi wahanaga ta Jesũ na akĩhũrwo mbica nake. No nĩwona ti Jesũ nĩ kũhana ahana Jesũ ũcio wa kĩrĩa. Ona hena ũngĩ wĩ gũkũ Nairobi ĩno aretwo Kamau. Musa aretwo atĩa Jesũ? Jesũ ũrĩa wĩ kuo Nairobi ndiũĩ akoragwo Kiambu kana akoragwo kũ. Wĩtagwo Kamau, wĩtagwo Kamau. Ahana o Jesũ. Ahana o Jesũ, arehumba ta Jesũ. Good. Rĩu hau nĩho nguga atĩrĩrĩ, mũhianano ũcio rĩrĩa wĩnaguo rĩ, ta rĩu he mũtumia wahoete mũno na ahoyaga mũno. Na mũtumia ũcio ahoyaga nĩgetha rĩrĩ, acererwo nĩ mwathani tondũ arĩ mũhoi mũno. Na mwathani akĩmwarĩria akĩmwĩra atĩrĩrĩ, rũciũ nĩ ngoka gũgũcerera. No rĩrĩ, gwakĩa rĩ, arokire akĩharĩria na akĩruga. Na nĩma mwathani Yahshua okire tene mũno. Tondũ thaa igĩrĩ nĩ akinyĩte. No mũkinyĩre ũrĩa akinyire naguo na haha nĩho nĩ njiguaga kĩeha kĩingĩ mũno. Nĩ ũndũ wa meciria ma andũ na mũhĩtithĩrie na meciria mao na mũhĩtithĩrie ũrĩa mahĩtithĩtio. Images iria ciĩ thĩinĩ wao nĩcio itũmaga mage muoyo. Zenye zilitangulia. Na rĩu rĩrĩa ũreciria atĩ caitani nĩ being na he kũndũ ũgũtonya deep sea ũthiĩ ũkore mũthamaki mũndũ wa nja kana ũgeciria wĩ kũndũ ũngĩikũrũka kwa ngoma ũkore Apolioni mwaranĩrie nake nĩ ũrehĩngĩca o ta ũguo ũhĩngĩcĩtwo ũkareherwo mũhianano wa Jesũ ũkerwo nĩwe mwathani ũrĩa wakuire mũtharaba-inĩ na ũkawĩkĩra mbica meciria-inĩ. Rĩu rĩrĩa wetereire oke rĩ atoka ũcio ũcio we wĩ meciria-inĩ maku rĩ ndũngĩtĩkia Yahshua nĩ okĩte. Nĩwona arĩa othe megũka nĩ agũkanjwo nĩ akũreganwo nao na njĩra nene na kũingatithio tondũ hena kĩrĩa wetereire kĩrĩa gĩtarĩ kĩo na gĩtahanaine ona hanini na gĩtangĩringithanio na ũcio. Na nĩkĩo rĩu tũbatiĩ kweheria all images nĩgetha tũhote kũmũmenya. Tũmũmenye tũtarĩ na images tondũ kĩrĩma-inĩ rĩ ithe witũ Yahweh erire Aisiraeli ũguo mwaigua hau kĩrĩma-inĩ na mwoka mũtirĩ kĩndũ muonire rĩ mũndũ emenyerere mũno ndagathiĩ gũthondeka Ngai amĩhananie na niĩ. Mona tondũ hatirĩ kĩndũ muonire rĩ mũndũ angĩthondeka kanyau kana athondeke kĩnyamũ kĩna mathagu agĩtue nĩkĩo niĩ rĩ emenyerere mũno mũtikanathondeke kĩndũ ũguo mũtarĩ kĩndũ muonire mũikare mũĩ niĩ ndihutĩkaga na ndionago na maitho ma mangĩ. Rĩu mũtumia nĩ akĩhata kanyũmba. Nĩ ahata no thaa igĩrĩ rĩ mũtumia mwathani nĩ okire na agĩkinya tene mũno na akinya rĩ oka rĩ mũtumia nĩ amũregire amwona rĩ ndamũĩ tondũ nĩ mũndũ atoĩ no ũrĩa aikarĩte ti mũndũ wa kwendeka ti mũndũ mũtheru ti mũndũ wa kwĩrirĩrio no ta andũ mena gĩko ũguo wa kũroitaroita. Wona rĩu rĩrĩa okire rĩ amwĩrire nĩkĩ ũrenda gũkũ ĩĩ ndoka gũcera ĩĩ gũkũ kwĩna mũgeni njetereire ĩĩ nĩguo amwĩrire kwĩna mũgeni njetereire na rĩu ĩ we rĩ we gũkũ ndirakwenda tondũ hena ageni njetereire ĩĩ akĩmwĩra ũi kĩhe tũmaĩ twa kũnyua agĩta mũirĩtu wake wetagwo Mũthoni na Mũthoni ũkũrehere mũndũ ũyũ maĩ akĩreherwo maĩ akĩnyua agĩthiĩ ũyũ agĩeterera agĩeterera gũkĩa gũtuka mwathani ndokire rĩu agĩthiĩ o kũhoya kĩrĩa we ndona wĩhinga njũru mũno tondũ ũguo ugaga tiguo mwathani ũtanagĩũka ĩĩ niĩ ndĩgĩũkire rũcinĩ tene mũno wanyingata nginya tũmaĩ twa kũnyua no gũgũthaithaga ũhe ĩĩ rĩu nĩwona rĩu thĩna ũcio ũkaga nĩ rĩrĩ koguo kũrĩ na ũndũ andũ moete Ngai makanjĩrĩria kũmũtĩĩra maũthĩ makanjĩrĩria kũmũhanania ũrĩa abatiĩ gũkorwo arĩ na ĩĩ nĩguo ta rĩu rĩ ta rĩu ona ingĩkĩra gĩkũnia ndĩkĩrenge ngingo ndenge ngingo na moko ndĩkĩharũkie kĩnene kĩnducura gũkũ moko makorwo me matheri ũguo na njĩkĩre nginyĩra thiĩ ngahunjie gũtirĩ mũndũ ũngĩigua ũrĩa ndĩroiga andũ nĩ moĩ atĩ Ngai ndahana ũguo na ndiũĩ nũ wamerire ũguo Ngai nĩ wa andũ arĩa mena makari manene Exactly. Niĩ ndonire thoko mũhunjia akĩhunjia akahunjia kuna na kamero arera andũ Cokererai Ithe witũ, andũ nĩ matige kwĩhia, arĩa matharanagia nĩ matige, agathiũrũrũka kũu akĩhunjagia. Mũndũ ũcio ona athiũrũrũka arĩkia kũhunjia rĩ, nĩ acokaga agathiĩ akĩraga andũ makĩteithĩrĩrie ndungata nĩgetha ĩhote gũkĩheana kiugo. No ũkona ona angĩ maramwĩra ndirĩ. No thoko o ĩyo rĩ, gũgĩũka mũhunjia itekũgweta rĩtwa rĩake, agĩũka na ngari. Ngari rĩrĩa okire nayo rĩ, ĩna ikero, public address. Agĩkĩambia kũhunjia. Niĩ nĩ menyaga maũndũ marĩa ahunjirie, tondũ ndirikanaga nĩ maũndũ merĩ. Ũndũ wa mbere mwena wa ladies, erire ladies kũmakania ũhoro wa mũcene gũkengeta ta ngũkũ kekekekekeke. Rĩu maũndũ macio nĩmo amakanirie. Athuri nao magĩthomera ũhoro wa caro, ũhoro wa kũhamba mĩtĩ igũrũ ta nũgũ. Wona rĩu athuri metirwo nũgũ, wĩra wao nĩ kũrũga mĩtĩ igũrũ, kũrũga mĩtĩ igũrũ, kwĩrorera maũndũ, gũtinda ũkĩiga igũrũ. Maũndũ macio merĩ tu nĩmo aririe ũhoro wamo. Niĩ ndacaria muoyo hau rĩ, njũrona kaba mũndũ ũraria kĩ, no rĩrĩ aria ũguo rĩ, akiuga mũndũ kĩrĩa nakĩo oe na igũrũ ũguo kĩhoero. Agĩkĩhoera, ndũĩ ĩranũka mũno speaker kũu guothe yanũka rĩ, akiuga mũndũ rĩu kĩu ekwambararĩtie gĩa kũhoerwo arehe, na akiuga we ona kana nĩ karati kana nĩ mboga kana nĩ kĩ wĩ nakĩo, ũke wĩkĩre hau ngari ĩna nĩ ũkũrathi. Ndĩrakwĩra ngari ĩyo tondũ yarĩ personal, yekĩrirwo indo ĩkĩhana ũũ, rĩu ũtegũtara mbeca icio nĩ indo. Mũndũ aroka na karati ciake ithano agaikia, ũrĩa ũngĩ agoka na mboga igĩrĩ akamwĩkĩrĩra, no mbarikiwa mbarikiwa mbarikiwa. But the message, niĩ ndirĩ na thĩna na kũheo, no kĩrĩa wera andũ rĩ nĩ kĩ kĩramatwara kũ, kĩramaguna nakĩ, gĩtiramatwara muoyo-inĩ. Tondũ kwĩra andũ matige kwambata ngũkũ gũkengeta kekekekekeke, atĩ ũgathiĩ ũrĩa nĩ gũkengeta gũkambata ngũkũ ta ngũkũ ĩĩ, na agakĩndurama wega. Ũndũ ũcio ndũrĩ na ũndũ ũrateithia mũndũ. Nĩ athoma maandĩko ngũkũ icio na nũgũ. Athomire o rĩmwe rĩa Lazaro ũrĩa ahaicire mũtĩ igũrũ. Rĩu ĩ, na nĩ kĩhunjio kĩa ndagĩka nini mũno. Rĩu nĩ ũndũ oiga atĩrĩrĩ, andũ rĩ, pointi nĩ ĩmwe ya atĩrĩrĩ, andũ mamenye Yahweh ũrĩa wombire thĩ na igũrũ na indo ciothe iria ciĩkuo, na mamenye Mũriũ, macoke mamenye Mũriũ gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe kĩagĩire atarĩ ho. Ĩyo nĩyo point ĩrĩa ngũkaga thĩinĩ wayo. Na nĩgetha indo igĩe rĩ, Mũriũ rĩ atũire o kuo na atũire kwĩ Ngai na arĩ Ngai. Ta rĩu he kiugo tũhũthagĩra tũkoiga atĩrĩrĩ, atĩ Yahshua ambata rĩ, athire guoko-inĩ kwa ũrĩo gwa ithe. Ũgeciria atĩa we ta mũndũ? Ndĩ ta mũndũ nyonaga rĩrĩ, mwanake handsome wathiĩ wacoka kũrĩ ithe, athiĩ aikaraga hau. Aikaraga ha? Hau, nĩwona rĩu gĩkĩ ithe tikĩo gĩtĩ gĩa ithe kĩa ũnene. Haha rĩu tiguo guoko gwake kwa ũrĩo. Hatiagĩigwo gĩtĩ kĩngĩ hau agĩikarage hau akĩroragĩra ũrĩa ithe areka. Rĩu kwa ũrĩo, na rĩu nĩwe mwanake aikaraga ha? Aikaraga hau. Eroragĩra ũrĩa ithe areka. Na twacoka handũ hangĩ rĩ, tũkaigua Jesũ nĩ auga atĩrĩrĩ, nĩ athiĩ gũthondeka cikaro. Rĩu inyuĩ inyuĩ twĩ gũkũ thĩ, tũkambĩrĩria kũmwĩraga ũrĩa ũngĩenda kanyũmba. Rĩu ona ahunjia nĩ matwĩraga ũguo, wĩre Jesũ ũrĩa ũngĩenda kanyũmba gaku geke atĩa. Rĩu Jesũ hihi okorwo tiwe gũgĩaka ĩ, agathiĩ agathana. He rwĩmbo rũinaga ũguo, njakĩra kanyũmba kona-inĩ kũu igũrũ, njakĩra kanyũmba kũrĩa ngaiguaga nyĩmbo ngaragia na thiomi nyingĩ kũu igũrũ. Nĩguo rĩu ndoiga atĩrĩrĩ, nĩ meciria ma andũ. No kiugo rĩ, tareke tũgĩthome, githĩ tikĩo tũrathoma? O kĩambĩrĩria ũhoro warĩ kuo, naguo ũhoro warĩ Ngai, naguo ũhoro warĩ harĩ Ngai. Ũcio ũhoro rĩ, hau mũhari wa inya rĩ, wa inya rĩ, hau mũhari wa 14 ĩkoiga atĩrĩrĩ, we ũhoro agĩtuĩka mũndũ, agĩtũrania na ithuĩ aiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Rĩu rĩ, kuga nĩ mũriũ wake wa mũmwe rĩ, ndarĩ na ũngĩ. Ithe witũ Yahweh rĩ, nĩ arĩ na mũriũ wake wa mũmwe, na ndarĩ na ũngĩ. Na hakerwo atĩrĩrĩ, mũriũ ũcio wa mũmwe rĩ, nĩgetha oke rĩ, oimire gĩthũri-inĩ gĩa ithe. Nao tũguo gũcetaga guoko-inĩ gwake kwa ũrĩo. Haha kiugo gĩkĩ gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe kĩagĩire we atarĩ ho rĩ, nĩ atĩ Caitani akĩũmbwo rĩ, na mũndũ akĩũmbwo rĩ, ombagwo nĩ kiugo kĩrĩa kĩimaga thĩinĩ wa ithe, arĩ kĩo mũriũ gĩgatũma kũgĩe. Hau nĩho ndĩrenda ndaũkĩke. Atĩ kiugo kĩrĩa kĩimaga thĩinĩ wa ithe rĩ, gĩkoiga nĩ kũgĩe thĩ rĩ, nĩkĩo mũriũ, nĩkĩo mũriũ, na nĩkĩo Jesũ, nĩ rĩguo tũmwĩtaga Yahshua. Nĩwe twĩtaga Yahshua, tondũ rĩtwa rĩu riumanĩte na Yahweh, na nĩkĩo iga ndokire na rĩtwa rĩake we mwene, okire na rĩa ithe. Na akĩra Filipu, niĩ nĩ ngũthiĩ. Nake Filipu akĩmwĩra atĩa thĩinĩ wa 14 ibuku rĩrĩ? Akĩmwĩra kaũndũ gatukanagia andũ. Filipu akĩmwĩra atĩrĩrĩ, akĩmwĩra nĩ ngũthiĩ. Reke tũrore andĩko 14. Filipu akĩmwĩra atĩrĩrĩ, Mwathani, tuonie ithe witũ na nĩ tũkũigana. Mwona, ũũ nĩ Yahshua. Arerwo atĩrĩrĩ, onanie Yahweh. Tondũ arerwo atĩrĩrĩ, Toma akĩmwĩra atĩ Mwathani ithuĩ rĩ, ndacoka mũhari wa 5. Toma akĩmwĩra Mwathani ithuĩ rĩ tũtiũĩ kũrĩa ũgũthiĩ, onayo njĩra na njĩra yaku. Toma akĩmwĩra onayo njĩra rĩ tũngĩmĩmenya atĩa? Nake Yahshua akĩmwĩra atĩrĩ, niĩ nĩ niĩ njĩra na nĩ niĩ ũhoro ũrĩa wa ma na nĩ niĩ muoyo. We nĩwe njĩra, nĩwe ũhoro ũrĩa wa ma na nĩwe muoyo. Rĩmwe nĩ ara-contradict meciria ma mũndũ nĩ maratukanĩrwo, nĩ gũthiĩ gũthiaga atuĩka ningĩ nĩwe njĩra na nĩwe muoyo, nĩwe muoyo na nĩwe ũhoro wa ma. Rĩu meciria ma mũndũ nĩ matukanĩrwo, mũthiĩre wamo ũrĩa mathiaga rĩ nĩ matuĩka confused. Kiugo kĩu kĩario akiuga atĩa? Nake akĩmwĩra atĩrĩ, niĩ nĩ njĩra, niĩ ũhoro ũrĩa wa ma, niĩ nĩ sorry, hakerwo atĩrĩrĩ, nake akĩmwĩra niĩ nĩ njĩra, niĩ ũhoro na nĩ muoyo, gũtirĩ mũndũ ũkinyaga gwĩ ithe witũ atokĩire harĩ niĩ. Niĩ rĩ mũngĩramenyete, nĩ mũngĩramenyete awa onake. Na rĩu thutha ũyũ mũgũtũra mũmũĩ ona kũmuona nĩ mũmuonete. Arenda kuga atĩa? Ũguo mararĩ nake rĩ, nĩ ithe mararĩ nake. Noguo mamuonete rĩ, nĩ monete ithe. Tondũ angĩkorwo we nĩwe kiugo, tũigue o kĩambĩrĩria kwarĩ na kiugo. Ibuku rĩngĩ version ĩngĩ yugaga there was a plan. It was a plan. Na mũbango ũcio nĩguo watuĩkire mũndũ. Kiugo kĩu kĩarĩ thĩinĩ, ũguo ũtangĩhota gũthutũkania niĩ na mũgambo ũcio ũraria, no taguo ũtangĩhota kweherania ithe witũ na mũriũ, ũma separate. Ũguo Yahweh nĩwe wokire, na nĩkĩo okire na rĩtwa rĩa ithe, agĩĩta ya shua nĩ kuga ithe witũ mũhonokania, ithe witũ akĩhonokania. Nake ũrĩa nĩ ya we ithe witũ kana ũrĩa ũtũraga o ta ũrĩa atũraga tene na tene. The eternal. Nake ũyũ rĩ nowe akĩhonokania. Rĩu nĩwona it was the word, nĩ kiugo kĩoimire kũrĩ ithe witũ. Na rĩu haha nĩho tũrageria kuga atĩrĩrĩ, hena thĩna, no ũndũ ũcio nĩ ndĩwaria thutha-inĩ tondũ wĩ haraya mũno, nĩguo ũroka kũheana anja ya gũteithia Isiraeli tondũ matũraga mahumbĩrĩte thĩinĩ wa karatathi ka 53 Isaia karĩa kaugaga atĩrĩrĩ, we nĩ ahũrirwo na agĩkua mehia maitũ. Nĩ ũndũ wa mĩtũnda ĩyo yacua mũndũ, kiugo mũndũ, kiugo mũndũ ũcio warĩ gũkũ thĩ rĩ, meragwo nĩ mamũregire na nĩkĩo momirio ngoro. Matigana kũmwĩtĩkĩra na mamũregire na kĩhoto kĩa watho. Tondũ watho rĩ ugĩte mũndũ rĩ ndangĩhota kũrutwo igongona, na ithe witũ rĩ nĩ aregete kũrutwo igongona rĩa mũndũ. How comes mũndũ atuĩka atĩ nĩ arutwo igongona? Rĩu gĩkĩ Yashua ũyũ ũhunjagio mũndũ warutirwo igongona rĩ, nĩwe me thĩna nake. Na nĩkĩo thĩinĩ wa Marakai, Marakai 3 yaragia ĩkoiga atĩrĩrĩ, ĩkoiga andũ nĩ moĩ roho na nĩ moĩ thĩinĩ wa Maraki 3 rĩ, yonanagia andũ nĩ moĩ mũno, na nĩ yonanagia andũ nĩ moĩ, no he mũndũ, he kĩndũ andũ matoĩ. Na nĩkĩo kĩrerwo atĩrĩrĩ, muoyo wa tene na tene ũronekana rĩrĩa andũ megũkĩmenya, na nĩkĩo mwathani kana yani ũyũ Yashua kana mũhonokia ũyũ rĩ, who was he? Na nĩho tũroiga now we are talking about, tũrahunjia ũhoro wa Yashua on his original form. Yashua na mũhiano wake wa tene ũrĩa atũire naguo. To thĩinĩ wa Injiri ya John 17 rĩ, nĩ aroiga gũkũ nĩ ndĩkĩtie rĩ wĩra. Rĩu awa rĩ, njokia riri-inĩ ũrĩa twatũire naguo thĩ ĩtanagĩa. Na hau nĩho heragwo guoko-inĩ gwake kworĩ. O ũrĩa ciugo indo ciũmbagwo na mĩhũmũ ĩrĩa ĩroima kanua-inĩ ga ithe rĩ, ona rĩu rĩ, acoke ha acokio gĩthũri-inĩ gĩa ithe. Na rĩu rĩ, hagoka hagatukana mũno tondũ wa rĩrĩ, hena harĩa ciugo ciugaga atĩrĩrĩ, atĩ rĩrĩa agoka rĩ, nĩ tũkamũmenya na irema iria ambirwo nacio. Koguo rĩ, hĩndĩ ĩrĩa tũreterera Jesũ ũrĩa ũracoka rĩ, tũmwetagĩra tũkamuona physical na tũmuone na nĩtũkahutia irema ciake. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wona maandĩko mau maugĩte ũguo. Nĩ tũkahutia nginya irema. Irema ciake iria ta rĩu irema cia mĩcumarĩ iria ambirwo. No wega, niĩ ndireganaga na ũndũ ona wothe, tondũ every idea is valid. Idea o yothe ĩrĩa mũndũ aheanaga nĩ njugaga nĩ valid. Na ndireganaga nayo. Na nĩ njega tondũ wa harĩa mũndũ agĩtaũkĩte. Tondũ ona niĩ rĩ, rĩrĩa ndĩraria no njĩrwo no kũgũrũka ngũrũkĩte. Reke tũthome thĩinĩ wa Maraki 3 ĩroiga atĩrĩrĩ, atĩrĩrĩ, Maraki 3 mweri wa mbere, nĩngũtũma mũrekio wakwa nake athondeke kĩng'aratua gĩakwa, nake mwathani ũcio mũtũire mũragĩrĩria rĩ, nĩakaguthũka na ihenya atonye hekarũ-inĩ yake thĩinĩ. Ona ningĩ mũrekio ũrĩa mũiguithania wa kĩrĩkano, o we mũkenagio nĩwe, nĩagoka onake. Ũguo nĩguo mwathani, ũguo nĩguo Yawe mũnene wa ita ekuuga. Na rĩrĩ, mũthenya ũrĩa agoka rĩ, Nũ ũkahota kũmwĩtiria? Na rĩrĩa akeyonania rĩ, nũ ũkahota kwĩyũmĩrĩria? Tondũ akahana ta thabuni wa mũthambia nguo, na ahane ta mũturi wa betha na mũtheria wacio. Rĩu ĩ, haha hena indo ithatũ na mũgendi wa kana. Wa kana rĩ, rĩu nĩ yawe, nake nĩ agoka. Hau mũhari wa 5. Niĩ ona niĩ mwene rĩ, nĩ ngoka o harĩ inyuĩ ndĩmũkuhĩrĩrie, nĩguo ndĩmũtuithanie macira. Na nĩ ngatuĩka mũira wa gũtuithania arogi cira narua na itharia, na arĩa mehĩtaga na maheni, na arĩa ma ũguo rĩu hagagĩtarĩrio. Rĩu githĩ ti Ngai wagĩũka thĩinĩ wa stage 4. Stage ya mbere nĩ ya Johana mũthondeki wa kĩng'aratu. Gũtirĩ mũndũ ũtamũĩ. Stage 2 nĩyo ĩrathigithana, tondũ nĩ mwathani ũrĩa andũ moragĩrĩria nũ. No nĩ agoka atonye hekarũ-inĩ yake thĩinĩ. Kuu. Na thutha wa ũguo, roho ũrĩa mũiguithania wa kĩrĩkanĩro ũrĩa mũkenagio nĩwe. Andũ matirĩ thĩna na roho, matirĩ na thĩna na mũthondeki wa kĩng'aratu wa Johana, no thĩinĩ wa mwathani ũcio tũrahũragĩrĩrio nũ. No nĩ agoka atonye hekarũ-inĩ yake thĩinĩ. Atonye hekarũ-inĩ yake thĩinĩ. Gũtonya hekarũ-inĩ thĩinĩ nĩ kuuga atĩa? Akaingĩra thĩinĩ wa ngoro cia andũ. And it is the days of the end. To matukũ-inĩ ma mũrigĩrĩrio rĩ, ngoro-inĩ agatonya ngoro. Atonye hekarũ-inĩ yake thĩinĩ. We ndikamcũria aratukanĩrwo ta niĩ. Tondũ arauga atonye thĩinĩ wa hekarũ yake thĩinĩ. Na nĩ tũrona Jesũ rĩ, hĩndĩ ĩmwe athiĩte hekarũ-inĩ, akora andũ makĩhũra biacara kũu. Akarakara mũno, akoya rũthanju akanjia kũmatandĩka. Na rĩu we kũringana nawe ĩ, watwĩra atĩ Jesũ haha aratonya kana mwathani ũyũ agĩtonya hekarũ rĩ, ti nyũmba ĩyo tũrona, nĩ ngoro. Rĩu nyũmba ĩyo yarĩ ho na nĩ atonyire. No ti we no. Na akĩhũra andũ na iboko. Na akĩhũra andũ na iboko. Na ahũra andũ na iboko rĩ, na agĩcoka akiuga, nĩ ngũtharia nyũmba ĩno na thikũ 3, ndĩmĩige thĩ yothe. Ndũĩ yakĩtwo na mĩaka igana? Njoke ndĩmĩake na thikũ ingĩ 3, akĩrwo nĩ wagũrũka. We nĩ wagũrũka. Nyũmba ũyũ, ĩyo ahũragĩra andũ na iboko rĩ, oigire nĩ akũmĩtharia, acoke amĩake na thikũ cigana? 3. Ona korwo warĩ ho nawe ũkĩoigire nĩ agũrũka. Ona ndarĩ na mũtwe mwega. Ũguo rĩ, ndaragia ũhoro wayo. Wake mjengo, kĩu beauty. Aragia ũhoro wake we mwene. Atĩ mwĩrĩ ũyũ marona enaguo rĩ, nĩ ũgũtharũrio na thikũ 3, ũcoke wako rĩngĩ. Na nĩ ũrĩ nyendaga rĩrĩ, andũ a na igũrũ maikare me a na igũrũ, na a thĩ rĩu maikare marĩ a thĩ. Nĩwanyita? Ũrĩ ndũrathutũkania makĩria. Aca ndiramũtukania. Maũndũ marĩa me gũkũ thĩ rĩ, nĩ igerekano cia maũndũ marĩa me igũrũ. Igũrũ rĩ, nĩ kũrĩ maũndũ, na gũkũ thĩ kwĩ maũndũ. Na maũndũ marĩa me gũkũ thĩ rĩ, nĩ marutaga andũ ũhoro wa maũndũ ma na igũrũ. Thĩinĩ wa Isaiah 66, hau mwari wa mbere, ĩroiga atĩrĩrĩ, tondũ niĩ kĩrĩa ndĩrenda kwaria ũhoro wakĩo rĩ, na nĩkĩo kĩaririo ũhoro wakĩo mũno kuma tene, na nĩkĩo ithe witũ arĩ na bata nakĩo rĩ, ti mĩjengo ĩno andũ maraka, na ti hekarũ ya Jerusalem. Wathoma 7 rĩ, nĩ ĩrerwo inyuĩ mũtindaga gũkũ mũkiuga ĩno nĩ hekarũ, o hekarũ yakwa kũna, na mũtiĩkaga ũrĩa nyendaga. Tondũ korwo nĩyo yarĩ gĩikaro gĩake rĩ, ndangĩarekereirie mũthamaki wa Babuloni amĩmundie mwaki. Na ndangĩarekereirie nginya maathani make mataho. Kĩrĩa akorwo na bata nakĩo nĩ thĩinĩ wa Isaiah 66, hau mũhari wa mbere, na nĩkĩo ingĩenda gũthoma, tondũ andũ nĩ marehĩngĩca, magetheria akorwo nĩ kanitha karĩa twĩ nako, Tugetheria tugatua atiriri Ngai nĩ witũ tũrĩ aika. Wona? Aya angĩ matiũĩ nĩ andũ a ndũrĩrĩ na no tũmarutire ũhoro no tũmabatithie niĩ kuma mũtũro wakwa niĩ njũĩ atĩrĩrĩ mũndũ o wothe angĩũka gwitũ nĩ tũrĩaga bathaka tondũ nĩ nyandĩke ũrĩa ĩbatiĩ kũrĩo. Mũndũ angĩũka oige we nĩ mũmecia niĩ ndirĩ kĩũria kĩngĩ ingĩmũria. Nĩ ngũmũhe bathaka na njũĩ nĩ mũrũ wa ithe witũ. Okay. Tondũ kuga wĩ mũmecia rĩ nĩ kuga umaga Yahshua Messiah thutha nginya ciake nĩcio ũrũmĩrĩire cia kũhingia maathani 10 na wĩtĩkio wa Yahshua. Twĩ hamwe. Rĩu wĩtĩkio wa Yahshua tiguo wĩtagwo nĩ Isaia ũira, ũgakorwo wĩna ũira wa Yahshua. Mũndũ ũcio rĩ nĩ mũrũ wa ithe witũ, o tiga akorirwo we mwene nĩ kũhenania arahenania na niĩ maheni make rĩ ndirĩ na thĩna namo, atakĩrĩ nĩ arahenia nĩ ũrĩa arahenia ũcio ũramũtara henania ũguo rĩ, ũcio ũramũtara henania ũguo rĩ, na ũcio ũmwĩrĩte henania akorwo nĩ maheni rĩ, nĩ ekũmũkinyia harĩa ekũmũkinyia to he hĩndĩ Ngai ing'ethanagĩra. Lucifer na Yahweh ũrĩa wombire thĩ na igũrũ ikang'ethanĩra, ũkamenyeka rĩu wama nĩ ũrĩ nĩ ũrĩkũ. Na maandĩko moigaga ndangĩhota gwĩtiria tondũ Ngai icio nĩ tũigire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ũndũ maũndũ mothe no mũrĩkanĩre nacio na nĩkĩo irahĩngĩca andũ tondũ kũina no mũine no icapoti kanitha, kanitha no inenehe mũno no ciĩke maũndũ manene mũno na kũhunjia no ũhunjie ona ũngĩgũra rĩtwa rĩu rĩa Jesũ ũgũre kana na rĩa Yahshua Messiah ona ũrĩgũre na ũrĩgwetage matirĩ thiirĩ na ũhoro ũcio. Tondũ ti kuga Yahshua kana kuga Yahweh kwĩna hinya. Hinya nĩ gwĩka ũrĩa ũrĩa wĩ igũrũ endaga. Tondũ na mahinda marĩa Yahshua ageragio nĩ Caitani rĩ, nĩ erirwo atĩrĩrĩ, thondeka rũga wĩgũithie thĩ tondũ nĩ handĩke Yahweh. No igua nĩ aramũgweta akamũgwetera mũriũ nĩ agatha araika makwanĩrĩrie. Nĩwona ona Caitani nĩ agwetaga ithe. Ũguo marĩtwa rĩ timo tondũ mwathani rĩrĩa ekwaria arauga atĩrĩrĩ, ti arĩa manjĩtaga mwathani mwathani ũyũ, ti arĩa manjĩtaga Yahshua na rĩtwa rĩu rĩo original, na ti arĩa mamwĩtaga Yahweh, no nĩ arĩa mekaga ũrĩa awa ũrĩa wĩ igũrũ endaga. Na hĩndĩ ĩyo ya cira andũ aingĩ mũno nĩ magaikio na nja tondũ nĩ makoiga nginya ciama nĩ ciaringagwo na rĩtwa rĩa Jesũ Yahshua rĩu original nĩrĩo rĩaringaga na marĩ ho. No na rĩkĩringaga rĩ mero amomĩria me niĩ ndirĩ hĩndĩ ndamu. Tondũ ta rĩu rĩ nĩ kũrĩ na mbara irandũritũhĩra mũno mũno tondũ wa rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa rĩu kũringana na ũhoro ũyũ andũ arĩa maraũnyita makaũiyũkia ũrĩa inyuĩ mũraheana rĩ maroneka tarĩ kũrũmĩrĩra marũmĩrĩra apinga a Kristo o matũrĩte monete ciama na morirũ igĩkĩka kũhĩtũkĩra rĩtwa rĩrĩkũ? Rĩtwa rĩu. Come again. Nĩ handorĩra. Ti kũra wora, nĩ nĩ ndauga atĩrĩrĩ, hena handũ hararitũhĩra andũ. Ta rĩu we rĩ, ũgĩkũra rĩ, woi ũhoro wa Jesũ, Jesũ ũngĩringa ciama, ndiũĩ kana nĩwarereirwo kanitha, ngũrie kana nĩwarereirwo kanitha wĩ mũnini. Nĩwarereirwo kanitha. Na rĩrĩa warereirwo kanitha rĩ, ũĩ Jesũ abatarĩte kũringa ciama na morirũ. Jesũ ũhonanagia, Jesũ ũhoyagwo akagokĩria cionje, ndwaro na cionje cigĩtwara, ĩtiguo? Na rĩu mũndũ angĩcoka Atige kũrũmĩrĩra kanitha ũrĩa ũhunjagia ciama icio cia Jesũ rĩ, oke arũmĩrĩre kĩrĩra kĩrĩa we ũratuikarĩte haha ũratũhe thaa ici rĩ, mũndũ ũcio aratuĩka arũmĩrĩra mũpinga Kristo. Rĩu ĩ nĩkĩo ndĩrageria gũtheria tondũ rĩu rĩ niĩ ndĩ na njĩra icio ciothe na ngĩaria rĩ ndĩraria ngĩmenyaga nĩ atĩa ndĩroiga ngamenya atĩrĩrĩ twĩna andũ kana kwĩna andũ tondũ maandĩko moigĩte atĩrĩrĩ mahinda-inĩ marĩa mwathani agoka rĩ kwĩna andũ magakorwo makĩongithia ciana na kwĩna andũ magakorwo mena mahu na nĩo magakorwo na thĩna mũnene mũno. Ta my brother angĩũka haha rĩ tondũ ndarĩ na andũ maramũdepend rĩ we ndarĩ na thĩna no ige ũrĩa wothe angĩenda kuga kana ige ũhoro ũrĩa angĩũiga tondũ we rĩ ndarĩ na thĩna atakĩrĩ na ciana na ndarĩ na nda ndarĩ na ihu na ndarongithia no niĩ ndĩrongithia niĩ ndĩ haha ũguo he mũndũ ũrathikĩrĩria ũrĩa ndĩroiga na njũrie atĩrĩrĩ watwĩrire wanyita rĩu watwĩra atĩa na nĩkĩo ithuĩ ndĩroiga atĩrĩrĩ niĩ ndĩrenda kwambĩrĩria in the beginning tondũ ũhoro wa watho na ũira ũhoro ũcio rĩ nĩ ũkĩte na rĩu nĩ ũrathiĩ ũkĩribiuagwo na kũmenya Yahshua on his original form maũndũ macio rĩ nĩmo maũndũ marĩa niĩ thiĩte ngaribirĩrwo no kuma tene rĩrĩa ndatonyire thĩinĩ wa ũhoro ũyũ twetĩkirie wa Yahshua Mesia ithuĩ tũtũire tũhunjĩtie watho twaigaga nginya ibanda twathiĩ thikũ mũgwanja ona rĩu ariũ a ithe witũ no mathiaga na niĩ rĩ ona niĩ ndagĩa mahinda no thiaga ngamahe company twĩ hamwe ũguo tũtũire na watho no thĩinĩ wa watho ũcio rĩ nĩ twarĩ na watho maita merĩ kwarĩ na watho wa ceremonial na immoral. Okay, tũtaũrĩre. Ceremonial nĩ kuga rĩrĩ watho ũrĩa wakoniĩ magongona na ona tũngĩcoka watho-inĩ rĩ nĩ ndĩrenda andũ a watho manjĩtĩkĩre mũno atĩ kwĩ maũndũ tũtemacokia na twambie kũmeka tondũ maũndũ macio nĩ mahingirio. Twĩ hamwe ariũ a baba arĩa mararia ũhoro wa watho twĩtĩkanĩre nao atĩ kwĩ maũndũ tũtehota tondũ ta rĩu thaa ici niĩ ona ũngĩnjokia watho-inĩ kana nĩ na kũguũrĩrio kana nĩ na roho kana nĩ na ũira tũtingĩhota gũcokia mbũri ĩrĩa yathĩnjagwo tondũ Jesũ nĩokire tũmĩthĩnje tondũ Jesũ nĩokire agĩtuĩka ndũrũme ĩmwe na ya igongona. Good. Na nĩkĩo rĩu rĩ ũkona atĩrĩrĩ kwĩna maũndũ matangĩcokio na ũngĩmacokia rĩ mekuga atĩrĩrĩ ona harĩa ũroiga nĩ kũmenya Yahshua nĩ kũmenya Yahweh na kũmenya mũriũ rĩ o maũndũ mau ũreka nĩmo mekuga we ndũmũĩ. Tondũ rĩu rĩrĩa wanjĩrĩria kuoya gatũrũme ũgathĩnje ũgatwarĩra wagatwarĩra athuri arĩa marutaga athĩnjĩri acio marutaga magongona mau ma gũthĩnja nĩ wahũrana na ithe witũ ũrĩa wĩ igũrũ tondũ nĩ arutire ndũrũme ĩmwe ya igongona. Nĩ ũndũ oiga atĩrĩrĩ rĩu ĩyo no for example ndaheana niĩ ndũrĩte thĩinĩ wa watho na ũira na akorwo tũtiugaga nĩ ũira rĩ tũigaga ithuĩ tũmenyagĩra maathani 10 na wĩtĩkio wa Yahshua. Okay. Wĩtĩkio wa Yahshua no nĩwona Yahshua rĩrĩa araria Mesaya akĩaria kana Yahshua rĩrĩa araria aroiga erire Ayahudi arĩa matũire mamwĩtĩkĩtie atĩrĩ mwatũra o mũmwĩtĩkĩtie rĩ nĩ mũkamenya ma Nayo ma nĩkamũkũra ũkombo-inĩ. Rĩu nĩ tũroiga atĩrĩrĩ, nĩ watho na ũira. Twĩtĩkanĩrie wega, watho mũtheri ũngĩtuĩka ũrahingia watho mũtheri ũtarĩ na ũira, ndũrĩ na muoyo wa tene na tene. Nake mũndũ ũrĩa wĩna ũira mũtheri akoiga nĩ ũira mũtheri enaguo, nake nĩ ũrĩte. Na rĩu haha nĩho harabatara ũgĩ, tondũ to kũigua watho ũgokĩra kũũhunjia. Nĩ ũrabatara hinya umĩte kwĩ mwene ũhoro ũgĩe thĩinĩ waku, nĩgetha warie ũhoro ũcio wa watho na ũira. To gũkĩra na kũwaria. Abana. Abana. Tondũ kũhota mwaka ũyũ wĩ haha gatagatĩ, ani mwaka ũyũ wĩ haha gatagatĩ, ũyũ nĩ watho na ũyũ nĩ ũira. Nyĩmbo ici cierĩ nĩgetha igũthithio na ihote gũkorwo nĩ iramachi. Rĩu hau nĩho hena muoyo. Kũgũthithia nyĩmbo icio na imachi, hau nĩho hena muoyo. Ta rĩu mũndũ ũgwĩtũrũka aigaga atĩrĩrĩ ibuku-inĩ rĩake thĩinĩ wa utangulizi, atĩ o ta ũrĩa andũ arĩa angĩ magwatire kwandĩka maũndũ ma mwathani witũ na mũhonokia rĩ, onake rĩ nĩonire arĩ we arĩ o wega akĩgwata kwandĩka. Mũndũ akorwo nĩ araheana ũhoro, nĩ atige kũheana ũhoro tondũ nĩ ũraheana kana nĩ arawĩiguire. Nĩ aheane tondũ nĩ mũkinyĩrĩrie kĩhoto kĩu, nĩ mũheani wa ũhoro aheane. Tondũ it's a process na ti ũndũ mũhũthũ. No rĩrĩ, mũndũ no erute watho ũcio na ambie kũũrutana. No rĩrĩ, ũgũcoka gũkorera atĩrĩrĩ, o watho ũcio ũrarutana ũkĩraga andũ matonye thĩinĩ waguo rĩ, ũkũmatonyia thĩinĩ wa watho ũrĩa mambia gwĩka ũkumbũra atĩ aya matiũĩ mũhonoki ũcio. They don't know him. Na ti kanua, ciĩko icio weka nĩcio cioiga ndũmũĩ. No rĩrĩ, we rĩ nĩ watho. Nao andũ a ũira magakĩhũra watho. Na watho ũcio rĩ nĩguo kiugo kĩrĩa kĩoimĩte kanua-inĩ ka Ngai. Kanua-inĩ ka Ngai. Rĩu wahũra kiugo kĩrĩa kĩoimĩte kanua-inĩ ka Ngai rĩ, ũira ũrĩa wĩnaguo nĩ ũrĩkũ ũhũrĩte kiugo kĩu? Rĩu haha nĩ toguo heragwo, gũtirĩ kairia ka aĩ kana gakururo ga ti gagathenga watho-inĩ gatarĩ kahingie. Ũrĩa ũhingagia rĩ, ũrĩa wahingagia rĩ nĩ Yahshua. Nĩwe warĩ mũhingia, nĩwe mũhingia wa irĩkanĩro. Na rĩrĩa okire rĩ, athiaga step by step by step nginyagia handũ akinyire akiuga yote yamekwisha. Nĩkĩ kĩu ekaga? Athiaga step by step, atonya kĩũngano-inĩ kana kũu kanitha-inĩ, agathiĩ agathiĩte harĩa mbere, akoya ibuku agathoma ũhoro wake. Athoma akoiga ũhoro ũcio nĩ wahingio ũmũthĩ. Wona? Athiaga ahingĩtie maũndũ marĩa marathĩtwo nĩ anabii mamũkoniĩ. Agĩũka ahingĩtie. Na nĩkĩo ariũ a baba no nyende mũno ũhoro wa gũtaũka maũndũ marĩa mahingirio na maũndũ marĩa matahingirio. Na nĩkĩo ndoiga watho, ceremonial na moro. Ta rĩu ũgĩũka ũguo ũthiĩte tũrarĩkĩrĩria ũmũthĩ rĩ, no ũhote gũtũtarĩria ũmwe wa marĩa hihi Jesu okire akĩhingia na andũ mang'ang'anaga ũmũthĩ ũyũ atĩ mamahingie na nĩ mahingirie, tondũ uga Jesu okaga aingĩra thĩinĩ wa hekarũ rĩ, athiĩ oya gĩkũnjo rĩ, agĩthoma rĩ, akauga ũndũ ũcio nĩ wahinga. Koguo kwĩ maũndũ already mahingĩte tũtangĩcokera toguo wauga. No ũtwĩre ũmwe wamo. Well, nĩ wega. No heane ũmwe wamo. Na ndĩrageria gũikũrũka mũno thĩ tondũ Niĩ ndĩ wa na igũrũ. Na mũno njaragia maũndũ ma na igũrũ. Na rĩu maũndũ macio ingĩarĩria mũndũ wĩ thĩ mũno rĩ, tondũ kuga wĩ wa igũrũ ti kuga atĩ wĩ kũu igũrũ, na kuga wĩ thĩ ti kuga atĩ wĩ gũkũ thĩ. No nĩ meciria marĩa mamenyitĩre ya maũndũ na mĩtaũkĩre. Rĩu njuge atĩrĩrĩ, ũndũ ũcio wĩho wa maũndũ, ũkona atĩrĩrĩ, kwĩ maũndũ andũ makoragwo namo, na ũgakora maũndũ mau rĩ, maũndũ mau nĩ mahingirio. Na maũndũ macio rĩ, ũgakora andũ nĩ mareka tondũ matirataũka. Kwĩ maũndũ mangĩ namo maregaga gwĩka na makarega kũmeka. Marega kũmeka rĩ, magakorwo nĩ mabatiĩ gwĩka tondũ matiathengire na matiahingirio, marĩ maikare hau mekagwo nĩ andũ tene na tene. One. Rĩu ĩ, ta rĩu ũndũ wa mbere nĩ ũhoro wa ndĩrenda kwaria na njĩra hũthũ mũno ũndũ ingĩhota gũtaũkĩka nĩ mũndũ. Ta rĩu watho wa mĩrĩre. Watho wa mĩrĩre. Nĩcio twĩtaga irĩra cia watho wa kũrũmĩrĩrwo cia mĩrĩre. Kĩrĩa ũbatiĩ kũrĩa na kĩrĩa ũtabatiĩ kũrĩa. Ũndũ ũcio rĩ, ndũrĩ handũ wathengire. Ũrĩ okuo. Ũrĩ okuo. Na hatirĩ handũ Yahshua aũthengirie kana akiuga nĩ wathira. Aca. Ũguo ũmũthĩ rĩrĩa ũkuoya indo ciothe nĩ ciatheririo rĩ, we nĩ wehera. Watho-inĩ. Nĩ wehera watho-inĩ. Na hatirĩ handũ watho ugĩte indo ciothe nĩ ciatheririo ũguo ũrĩa kĩrĩa ũkwenda, na tondũ watwĩra ũguo, we woiga ũguo tondũ nĩ ũrĩaga ngũrwe, no ũngĩreherwo nyoka ndũngĩrĩa, ona ndũngĩhota kũmĩtheria kana nyau. Rĩu nĩwona ndũngĩhota kũmĩhoera ĩthere ũguo ũroiga, no nĩ ũratetera kĩrĩa gĩtarĩ gĩtetere. Gũtirĩ handũ watho wonanĩtie. Ta rĩu Isaia ĩno 66 ya mweri wa 17 ĩroiga atĩrĩrĩ, ĩroiga atĩ na rĩrĩ andũ arĩa meyamũraga 66:17, na rĩrĩ andũ arĩa meyamũraga nĩguo marũmanĩre mĩtongoro makinye magongona-inĩ marĩa mekũrutĩrwo mĩgũnda-inĩ, acio marĩaga nyama cia ngũrwe ona indo iria ingĩ ciĩ mĩgiro na mbĩa, ha ũhoro wao Ithe witũ ekuga ũũ, magathira o gũthira hamwe. Rĩu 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 ndĩrakwĩraga kũra githĩ ndĩrũma wanjũria kĩũria na ndĩragũcokeria directly. Atĩ ũhoro wa mĩrĩre gũtirĩ hĩndĩ guokire gũgĩtuĩka atĩ nĩ kwagĩa na ũhoro wa kuga kĩrĩa kĩerĩtwo gĩtikarĩo rĩu kĩrĩagwo. Aca. Watho ũcio ũtũire ho o atĩa? Watho wa kĩrĩra, na nĩkĩo ũrona tũngĩeherera watho-inĩ nĩ tũbatiĩ gũkorwo na maitho marona watho watho-inĩ. Tuone atĩrĩrĩ, ta rĩu arũme gũkomania na arũme arĩa angĩ, rĩathani rĩa mũgwanja riuga ndũkanatharanie, nĩguo mũndũrũme ũcio arahikia mũndũrũme ũrĩa ũngĩ akoiga nĩ amũhikia, oiga nĩ amũhikia rĩ, nũ ndũngĩhota gũka kũmũrũgamĩrĩra rĩathani ndũkatharanie. Tondũ oiga ti gũtharania kũmũhikia ndamũhikia, ũkũmumbuthũra nakĩ? Ũmuonie ũguo ti wega na nĩ ũru biũ. Ũgũtonya thĩinĩ wa irĩra cia watho wa kũrũmĩrĩrwo iria ciugĩte mũndũ ndakanakomanie na mũndũrũme. Mũndũ wanja ndakanekomie he nyamũ. Mũndũ ndakanaguũrie tata wao nguo. Rĩu mũndũ angĩũka oige nĩ mendaga na tata wao nĩ ekũmũhikia rĩ, ũkũruta rĩathani rĩrĩkũ rĩa maathani? Nĩkĩo tuiga nĩ maathani 10 irĩra cia watho na matuĩro ma cira ma kĩhooto. Na ũndũ ũyũ rĩ, Ti mũndũ okĩre athiĩ akaũrutane. Egũcemania na mbara ĩrĩa atarĩ ona. Na kĩũria ta kĩũranjũria. Gĩkũmũkaranga mũno owe nowe ũkwambia gwĩtukania. Ũguo rĩ, nĩkĩo ndoiga atĩrĩrĩ, ti na hinya wa gũkorwo ũthomete, nĩ harĩ na kĩndũ kĩrabatara kiume na igũrũ. Mũndũ akorwo enakĩo rĩrĩa araria. Ũhoro ũrĩkũ. Na andũ a gwĩtũma nĩ mekũmenyeka wega. Andũ arĩa maiguaga ũhoro magateng'era rĩ, no mekũmenyeka. Tondũ no nginya ũkindĩrie na ũhote kũmenya watho ũcio wega nĩgetha ndũkae kuoya kĩndũ kĩrĩa na nĩkĩo njugire ona kana nĩ twĩke atĩa ithuĩ tũtũrĩte twarĩtie watho ũcio kuma tũrĩ anini. Ndĩ standard I think 4 kana 3 nĩguo ndatonyire thĩinĩ wa kanitha ũyũ wa 7 twawĩtaga COG, kanitha wa Ngai wa Thabatũ, na kĩrĩa twarutirwo nĩ watho, na watho ũcio irĩra cia watho wa kũrũmĩrĩrwo, matuĩro ma cira, kĩrĩa ũbatiĩ kũrĩa, kĩrĩa ũtabatiĩ kũrĩa, ũhoro wa kĩ, ũhoro wa kĩ, maũndũ macio mothe tũgĩũka tũrutĩtwo na nĩ tũmoĩ. Na rĩu ona thaa ici rĩ, gũtirĩ inspiration ĩngĩ njerũ o tiga nĩ atĩrĩrĩ, ũhoro wa wũira naguo rĩ wĩho, na nĩguo ũyũ andũ metaga kĩroho. Tondũ thĩinĩ wa Joeli 2 nĩ oiga atĩrĩ, during the days of end, Ithe witũ nĩ agaitĩrĩria andũ roho. Rĩu ĩ, harĩa ndĩrathiĩ ngĩonaga different ya rĩrĩa twarĩ ũngano-inĩ ũcio, kĩrĩra kĩa ũngano ũcio woimĩte Jerusalem, na different ya ũhoro ũyũ wa kũmenya Yahshua on his original form. Hau nĩho ndĩrona hena ũtiganu mũnini. Yahshua mũndũ na Yahshua kiugo on his original form, tondũ kwahunjirio Yahshua mũndũ. Nĩwona Yahshua mũndũ, no on his original form nĩ ũhoro, nĩ kiugo. Na hau nĩho ngwĩciria andũ aingĩ ona arĩa matũthikagĩrĩria amwe magakorwo makĩona ta rĩrĩa ndĩrarehe mũndũ tawe arie rĩ, ta ndĩrarehe antichrist, tondũ mũndũ ũrĩa wĩ kanitha-inĩ kana wĩtĩkĩtie wĩtĩkio ũrĩa wa twahunjirio tene wa kanitha, tuge ũguo, mũndũ ũyũ etĩkĩtie ũhoro wa Jesũ mũndũ wathire agĩkua, ambire agĩũka, agĩkua, agĩthiĩ, nĩ agacoka mũndũ ũcio. No rĩandĩko rĩrĩ rĩa John 1 rĩ, rĩkaga gũtaũkĩka. Na ngwĩciria nĩho hatũmire uge atĩrĩrĩ, no wambĩrĩirie ũhoro kĩambĩrĩria nĩgetha ũtaũkĩke. Nĩkĩo nyambĩrĩirie na rĩu ndonania atĩrĩrĩ, ũguo metĩkĩtie Yahshua mũndũ rĩ, matihĩtĩtie. Tondũ kiugo nĩ gĩatuĩkire mũndũ, mũndũ wahutagio toguo ndĩrakũhutia. No mũndũ ũyũ agĩthiĩ, mũndũ ũcio wĩ harĩa thĩinĩ wa Johana 1 nĩ eraithe wĩra nĩ wathira, nĩ wathira, rĩu nĩ ngũcoka riri-inĩ ũrĩa twatũire naguo. Haha nĩho andũ marabatara tu ma understand. Koguo andũ tũtirĩ andũ aingĩ twamenya atĩrĩ, tondũ na niĩ na nĩkĩo ndĩrakinya kahora, niĩ ndĩ mũrutani na ndĩ mũrutani, ngwĩciria nĩ wathikĩrĩria biũ. Githĩ ndũrona nĩ wambia gũtaũka? Niĩ njaragia na mũndũ kaũndũ gathwari kanini biũ no gagũtherere, na nĩgetha thengie nduma, tondũ andũ aya rĩ metĩkĩtie Yahshua mũndũ nĩwe wokire. Nĩma arĩ mũndũ na nĩokire na akĩgĩa na mũndũ, na gwĩtĩkio gũtirĩ na thĩna. Nĩkĩo maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, andũ arĩa metĩkĩtie ũhoro wake rĩ, ona ta mũtumia Mũsamaria rĩ, no aroiga atĩrĩrĩ, nĩ tũĩ Mesia nĩagoka, ũrĩa wĩtagwo Kristo. Nĩwona nĩ metĩkĩtie na nĩ maiguaga, nĩ moĩ na nĩ marong'agĩra. Na rĩrĩa agoka rĩ, nĩ agatwĩra maũndũ mothe wega. Nĩwona na nĩ agĩũkire Na akĩhutĩka mũndũ wahutagio no arĩ kiugo. No oka rĩ agĩtuĩka mũndũ. Ũhoro ũgĩtuĩka mũndũ. Ũhoro nĩ watuĩkire mũndũ. Na watuĩka mũndũ tũgĩikarania nake e mũndũ. Tũrona tũkahutia, tũkaranĩria nake. Rĩu ndume ĩrĩa haha rĩu ndĩrona ĩ, nĩ tondũ andũ matũrĩte metereire mũndũ ũcio. Nĩwe nĩ athire. Na agĩthiĩ he ũhoro ũheana. Niĩ ndikorwo ndĩ mũhunjia, no nĩ thikagĩrĩria mũno ũhoro. He ũhoro ũheanagwo mũno thĩinĩ wa Bible, ugaga atĩrĩrĩ, ũguo mũndũ ũcio athire rĩ, noguo mwamuona agĩthiĩ rĩ, noguo ageka atĩa? Nĩguo agacoka rĩngĩ. Koguo noguo etagĩrĩrwo. Akinyĩte itu. Noguo agacoka rĩngĩ akinyĩte itu. Ũguo nĩguo handĩkĩtwo. Na o ũguo athire rĩ, noguo agacoka. O ũguo athire, noguo agacoka. Rĩu rĩ ũkona atĩrĩrĩ, nĩ agacoka. Na nĩma nĩ kwĩna second coming yake. Nĩ kwĩna rĩũka rĩake rĩa kerĩ. Tondũ nĩ tũrĩ na 1000 years. Twĩna ihinda rĩa mĩaka ngiri. Nĩguo ihinda rĩu rĩa mĩaka ngiri rĩ, tũrĩ ho rĩ, tũgathamaka na Yahshua. Tũgathamaka na Yahshua. Nĩwona? Mũthamaki ũyũ ũrerwo wa thayũ na ũtũmĩte bũrũri ũnyitane especially Mount Kenya, nĩ marĩtie mũno ũhoro wa mũthamaki wa thayũ. Na magakorwo angĩ makĩapointi andũ na angĩ makaĩta ũ, ngwĩciria nĩ wonete ũguo. Nĩwe ũraria ũhoro wake, nĩ agoka athamake mĩaka ngiri. Rĩu rĩ, no tũtirakiuga tigana na ũyũ. Niĩ ndiaragia na ũhoro wa andũ. Niĩ njaragia na niĩ. Kĩrĩa atĩ ona rũciũ no ũke wanjirithĩria rĩ, nokĩo ũgacokera. Nĩkĩo ngacokera. Na ũrĩa ndĩrateithio nĩ igũrũ njuge. No ndiaragia kĩrĩa ndutĩtwo. Niĩ nĩ heagwo ũhoro na ngaũthikĩrĩria, ahunjia nĩ mahunjagĩria mũno. Tondũ nĩ monire ngarari. No ũhoro ũcio wothe wahe, hĩndĩ ĩyo ũrahe. Ndaiguĩra mũhunjia ũcio. No kũhoteke ũhoro ũcio wathirĩra oro hau. Ũguo rĩ, nĩkĩo ndĩrakwĩra, githĩ ta rĩu githĩ ndirarĩria ũhoro wa watho, na githĩ ndiratarĩria nginya aheani a watho, na ngamera atĩ mũndũ rĩ, no ũtarĩrie watho wothe, na watho ũcio ũkuĩte nginya tũtũrũme tũu twathĩnjagwo tweherire, na tũtehota gũcoka. Na nĩ ũkuĩte maũndũ maingĩ, maũndũ macio atĩ ũngĩcokia. Na rĩu rĩ, we ũngĩthoma watho ũcokie andũ watho-inĩ rĩ, nĩ ũkũmacokeria maũndũ mau. Tondũ we nĩ gũthoma ũthomete, ũka put maũndũ marĩa wathoma into practice. No ũira rĩ, nĩ kĩndũ kĩngĩ gĩtagwo atĩ nĩguo roho wa ũnabii. Ũguo hena kĩndũ kĩngĩ kĩragũteithia rĩrĩa ũrathoma kiugo, ũkahota kũmenya kiugo kĩu wathoma nĩ kĩarĩ, na nĩ kĩa ihinda rĩrĩkũ, na kĩarĩtio nĩkĩ. Rĩu hau ũira ndũngĩgũteithia. Hau watho ndũngĩgũteithia, ũteithagio nĩ ũira, nĩguo roho ũrĩa ũkũranagĩra maũndũ. Twathoma Isaia 18, tũkagĩa na ũhoro wa kũguũrĩrio, bũrũri ũyũ wĩna ibatabata rĩa mathagu, bũrũri ũyũ wĩ mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa rũĩ rwa Kushi, bũrũri ũyũ wĩna andũ araya ahoro mwĩrĩ, na nĩ gũkoima andũ matwarĩre ithe witũ Yahweh indo cia magongona matukũ-inĩ ma kũrigĩrĩria rĩ, kũu nĩ kuga atĩa, na nĩa mararĩrio, na nĩa mararĩrio, na nĩa makoima kũu bũrũri ũcio nĩ Kenya kweri, hatarĩ na mũndũ ũngĩ, roho wa ithe witũ arĩguo worathi ũkũ inspire we ũkĩaria, tigana na ũrĩa andũ maroiga. Niĩ ndirũmagĩrĩra ũrĩa andũ maroiga, nũmagĩrĩra ũrĩa ndĩrerwo. Na nĩho ndoiga atĩrĩrĩ, nĩ njũĩ nĩ gũkũgĩa na ithingithia nyingĩ cia ũhoro, na rĩu tawe no ũgũcemania na maũndũ maingĩ, Tondũ no ũrakĩhosti andũ a mĩthemba mĩingĩ. Othe ndĩmeraga moke othe. Ĩĩ. No mũndũ akonde gũkorwo ena ũira ũcio arĩguo nĩguo roho wa ũnabii rĩ, wa kũhota athoma rĩandĩko akamenya nĩ ihinda rĩrĩkũ rĩ, nĩ arĩũka gũthomera andũ ũhoro wa njiaro cia Ibrahimu, ũyũ agĩciarwo, ũyũ agĩciarwo, ũyũ agĩciarwo, ũyũ ciringi atĩrĩrĩ rĩu ciagĩũka ĩ maciaro rĩngĩ kana mekwo atĩa. Rĩu nĩkĩo ndaiga atĩrĩrĩ, nĩkĩo ndaiga atĩrĩrĩ, hena ũgĩ ũcio ũrabatarania tondũ hau ũhoro wa ũthamaki wa ithe witũ rĩ, Yahshua akĩaria oigire erire atũmwo ũthamaki ũcio rĩ wĩ thĩinĩ wanyu. Na rĩrĩa maandĩko moigaga rĩrĩa andũ magakorwo mamenyete othe mũigana wa andũ ũhinge rĩ, wa mũigana wa andũ, mũigana wa andũ matonye mũigana wao nĩ mũgere wa andũ arĩa maratonya andũ a ndũrĩrĩ, wahinga rĩ mũrango ũcio nĩ ũkarũgamio, roho ũcoke kũrĩ Aisiraeli. Wacoka kũrĩ Aisiraeli rĩ, Aisiraeli mahonoke othe na nĩ makona ũrĩa mathecire. Now I'm in your point. Nĩ makona ũrĩa mathecire na mone ũrĩa maregire. Ũyũ mwathani ũyũ moragĩrĩria rĩ, nĩ makamũtaũka. Na hĩndĩ ĩyo nĩ agakinya kĩrĩma kĩa mĩtamaiyũ gĩatũkana na gatagatĩ. Macio nĩ maũndũ marario nĩ mũnabii thĩinĩ wa ũira. Ũguo nĩ maũndũ ma gũtaũrwo tondũ ti watho. Naguo watho rĩ nĩguo ũtaũraga maũndũ marĩkũ. No rĩu andũ moyaga maũndũ mau mario na njĩra ya roho rĩ makamanyita atĩa Ũguo. O ũguo marĩ nao makora. Wanyita no wende kwarangia nani mũno. Niĩ njaragia mũthenya mũgima rĩu ĩ nĩ ũrĩa mathaa ma Uco nĩ ũraigua? Nĩ ũrĩa mathaa ma nĩ ona no twarie gũkĩ. Ndinogaga tondũ ũhoro ũcio nĩ ta cimenya Ta gĩthima. Na ndihotaga ndiendaga kwaria ũndũ gwĩ contradict. Na no ndinjiguaga ruo rũingĩ mũno kaba ndege gũka kwaria no ndege gũka gũkũ ingĩkorwo point ĩrĩa ndĩrenda kwaria ndirĩ na ũgĩ wayo na ndimenyithĩtio ũhoro wa point ĩyo wega. Tondũ ũrenda kũhũhũ. Na rĩu ta rĩu rĩ andũ nĩ gũcoka maracoka kuma Babuloni nĩguo na merirwo atĩrĩrĩ makoima Babuloni makĩinaga nyĩmbo igĩrĩ, rwĩmbo rwa Musa na rwa Gatũrũme. Na rwa Gatũrũme. Nĩwona rĩu hĩndĩ ĩyo tũracoka rĩ ti maũndũ mothe maguũranĩirio ani witũ, kwĩna maũndũ mangĩ ona rĩu bado marabatara gũcirithanĩrio nĩgetha tũhote kũgĩa na ũguũrio wa ma. Na niĩ ndĩna kĩhoto kĩa ndoka haha wanjũria kĩũria kĩa ũndũ ngwĩre ũndũ ũcio ndirĩ ndĩramenyithio ũhoro wa waguo. Handũ ha njarie ũrĩa andũ mararia tũkahĩngwo hamwe na andũ acio Na mũkorwo mũhĩngĩte andũ. Tũgakorwo tũhĩngithĩtie andũ angĩ. Wow. Na nĩkĩo ndingĩenda. Na nĩkĩo ndingĩenda rĩu ũhoro wa gũtuĩka atĩ nĩ kwĩna mũndũ ũroka na nĩwe ũgũtuĩka Mesia, nĩwe ũgwathana na nĩwe ũraharĩrĩrio. Mesia ũcio ũroka na oke na kiugo, oke ekĩrĩtwo Yahshua thĩinĩ. Nĩwona? Oke ekĩrĩtwo Yahshua thĩinĩ. Nĩkĩo ndoiga atĩrĩrĩ kwĩna maũndũ mũndũ akorwo ndoĩ rĩ oige ndiũĩ, na harĩa ũtarĩ ũrakinyio rĩ uge ndikinyĩtio, no njetereire Ithe witũ. Tondũ wathikĩrĩria ũrĩa ũragũkinyia rĩ ũgatwara nake ũgĩkinya harĩa ũkona nĩ anyua munju rĩu wĩna roho ũkamũrora agakinya harĩa ũkona nĩ atonyerera. Wakiona ũhoro. Rĩu tũgũtwarana nawe ndakinya harĩa na niĩ ndonyerere hau. Reke nyambe njikare, nyambe nũgame hau nũngiĩ, njeterere mũnyũmbi. Ĩĩ tondũ ũhoro ũcio rĩ, he handũ ũrakinyire nginya ũrahana ta ũngĩnogia andũ, tondũ ũrokire na kĩmũrurumo Nĩguo. kĩnene Ĩĩ. kĩracoka kĩrathiĩ gĩthirĩte. Rĩu kĩrĩa tũrona thaa ici nĩ sarakasi. Ĩĩ, rĩu nĩwona. Na nĩkĩo rĩu niĩ ingĩaria na mwarĩrie ũcio ndĩraria, atĩ kuma o tene ithuĩ ũhoro ũrĩa twarutirwo kuma Jerusalem warĩ wa maathani 10 iria cia watho wa kũrũmĩrĩrwo na matuĩro ma cira ma kĩhoto. Ũguo rĩ, kana nĩ andũ moimĩre moige mararia ũhoro wa watho na ũira, ũhoro ũcio nĩguo tũtũire naguo. Na kĩrĩa ingĩenda he mũndũ ũcio no ũndũ mũnini mũno. Njĩra atĩrĩrĩ, ũguo njikaraga rĩ, nĩ hathũkagia watho. Wanyita? Ĩĩ. Na niĩ nĩo nyendaga tũikare nao, tondũ niĩ nyenda hĩndĩ ciothe mũndũ ũrĩa ũĩ piũ piũ, na nyendaga ũhoro ũrĩa ũtangĩhoteka nĩ ũngĩ, na mũndũ ũcio oke na nĩma anjĩra haha ndona nĩho ngagera. Tondũ rĩu niĩ nyonete thĩinĩ wa ũhoro ngona ũhoro wa Yahshua on his original form, ĩyo nĩma na ndĩngĩkararĩka. Na ũkona rĩu rĩ, rĩrĩa twaragia ũhoro ũcio rĩ, tũtiahotete kũmenya Yahshua on his original form. Na kũmenya on his original form arĩ kiugo kĩa Yahweh rĩ, ũndũ ũcio nĩ ũgũgũteithia, na nĩ anja ĩrĩa ĩrendwo ĩheo Aisiraeli ũhoro ũgĩcoka kwao nĩgetha ituĩka rĩkinye rĩa 1000 years. Ĩĩ, nĩgetha mwathani ũyũ moragĩrĩria rĩ, mamũmenye. Nĩkĩo matũraga mahingĩte karatathi kau ũguo, moigaga matiũĩ mũndũ ũyũ. Tondũ nĩ maokire mũndũ na makoiga watho-inĩ ũroiga mũndũ abatiĩ kũrutwo igongona. Na ithe witũ ndangĩtĩkĩra magongona ma andũ. Nĩwona? Nĩkĩ gĩatũma arute mũrũwe igongona? Githĩ ndaregire rĩa mũndũ gwĩtwo Ibrahimu rĩrĩa athire kũruta mũrũwe Isaka rĩ, githĩ ndamũkanire na akĩmũhe ng'ondu? Nĩkĩ gĩatũma we arute wake? Nĩwona? Andũ acio mena kĩhoto kĩiganu gĩa kũrega ũcio na njĩra ya watho. Na nĩ mabatiĩ maheo anja nĩgetha mahote kũmuona na mataũke. Ĩĩ, na nĩgetha mataũke mamenye arĩ ũ. Ndarĩ mũndũ, arĩ mũndũ akĩonwo, but he was the word. Ndirenda tũthiĩ mũno tondũ nĩ ndona ona ithuĩ no tũrarĩ oro haha tũkĩaria. Aya, ngwendaga gũkũria kĩũria kĩa mũico kĩrĩa ũtekũhumbũria Bible, tondũ kĩu nĩ ndĩramenya gĩ thĩinĩ waku. Tondũ nĩ kĩũria, ndiũĩ kana nĩ ũrĩ worio kĩũria nĩ njanja ya kwĩra nĩ yes or no. Kĩũria kĩrĩa ndĩrenda warie tondũ tũgathiĩ na mbere na ũhoro ũyũ kiumia gĩũkĩte rĩ, mũtũmbi atũteithia rĩ, nĩ ũrathiĩ igũrũ? Nĩ ndĩrathiĩ igũrũ. Kĩũria kĩu nĩ wanjũrĩtie hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Ndiraririkana kana ndakũrĩtie. Nĩ wanjũrĩtie tũgĩtigana ũkĩũria kana ndĩrathiĩ matu-inĩ. Ngĩkwĩra niĩ rĩ, niĩ ndirathiĩ matu-inĩ. Rĩu thaa ici wanjũria kana ndĩrathiĩ igũrũ. Na kwĩ different ya matu-inĩ na igũrũ. Matu-inĩ nĩkuo tũthiaga ithuĩ. Inyuĩ mũthiaga matu-inĩ. Ĩĩ. Nĩkuo mwĩtaga igũrũ? Nĩ matu-inĩ no kuo igũrũ. Ĩĩ. Kũringana na ithuĩ rĩ, Ĩĩ. twathiĩ kanitha rĩ, Nĩguo. ta rĩu ona ũngĩthikĩrĩria kũrĩa mathiko-inĩ rĩ, kwĩragwo igũrũ matu-inĩ. Nĩ tũgace? Tũgacemania. Ĩĩ, kũu igũrũ. Rĩu ĩ, niĩ ndirĩ na mbara na igũrũ. Na nĩ njũĩ nĩ kũrĩ kũrĩa gwĩtagwo igũrũ. Nĩ kũrĩ kũrĩa gwĩtagwo igũrũ na nĩ kũrĩ gũkũ thĩ. Na andũ rĩ, nĩma andũ rĩ, andũ rĩ, nĩ magathiĩ igũrũ na nĩ mathiaga igũrũ. Na andũ manathiĩ igũrũ. Na ta rĩu mũrũ wa mũndũ rĩrĩa aragia gũkũ he kiugo oigire, gĩtataũkĩkire wega biũ nĩ andũ. Na nĩ ngeragia kũgwa thĩ mũno rĩrĩa ndĩraria nĩ ũndũ wa mũndũ Akĩgerie gũtaũka. Tondũ ni maũndũ ingĩtua kwaria maũndũ maritũ nĩ njaragia maũndũ maritũ me igũrũ. Mũhiano na ngwendete gũkũhe rĩrĩa ũkũnjũrĩtie kĩũria uma igũrũ mũno wa maripuko. Wendete gũkũhe mũhiano wa maripuko ndona ndũkũnyita maciaro ma mbere. Maciaro ma mbere. Rĩu ndona atĩrĩrĩ, andũ mũthikĩrĩria ndenyita na ndetaũka ngĩaria ũhoro wa maũndũ marĩa mathirire na marĩa mekuo. No njarie ũhoro wa mũrĩre. No rĩu ĩ, ta maripuko macio nĩ moima na bata mũno. Maya wonaga andũ mathiĩ mathiko magoka na indo nĩ maripuko maratwara. Ngerie gũtarĩria kĩu gĩetagwo maripuko na kĩu kĩarutagwo kĩarĩ kĩ. Kĩarĩ kĩ. Njokeria kĩũria hau ha maripuko nĩ ũgatwĩra next Nĩwakĩigua time. nĩngakwĩra no ũkũhe indi. Rĩu rĩo ndagĩkwĩra atĩrĩrĩ, ũhoro Ũcio wa waguo maki ndũkanjiao. ũhoro wa igũrũ rĩ, we nĩwe ũngiririe gũthoma rĩandĩko na ndigũrĩthoma. Isaia 66 nĩngũrutĩte wa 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 andũ arũngũ watũma ndikathome rĩandĩko rĩrĩkũ rĩrĩa tũkwaragia ũhoro wa mjengo. Riugaga atĩrĩrĩ, igũrũ rĩ nĩkuo gatũrũ gĩtĩ kĩa ũnene kĩa Yahweh kana kĩa Ngai nĩkuo kĩrĩ, namo magũrũ make makinyĩte gũkũ thĩ. Agakũria atĩrĩrĩ, ũkamwakĩra nyũmba ĩhana atĩa? Na nĩ ha hangĩtuĩka hake hamũre harĩa ũngiuga nĩ hake ha gũikara. Magũrũ make me gũkũ thĩ na gĩtĩ gĩake gĩ kũrĩa igũrũ. Rĩu mwakĩre nyũmba. Akũiga atĩrĩrĩ, tũnyũmba tũu andũ makaga magĩtuĩtaga hekarũ ciake, icio ndangĩiganĩra. Isaia 66 hau mweri wa mbere. Akiuga atĩrĩrĩ, na niĩ nĩkĩo ngwaragia ũhoro, mwathani akaguthũka atonye hekarũ-inĩ yake thĩinĩ. Rĩu rĩ, wanjĩra nĩ nyũmba ĩrĩa ya Jerusalemu yarĩ kũu. Rĩu na nĩkĩo ngũthomagĩra rĩandĩko rĩrĩkũ. Rĩu andũ arũgu, andũ arũgu no wega, mau twaria nĩ mega. No nĩ atĩrĩrĩ, ngoro akoiga atĩrĩrĩ, no no ahote kũiganĩra ngoro-inĩ ya mũndũ ũrĩa ũikaraga akĩinainagio ngoro, akĩĩrutanagĩria gũtĩa uge wake. Nĩ aikaraga ngoro-inĩ ya mũndũ ũrĩkũ? Ũcio. Ũcio. Nake rĩu rĩ, mũrũ wa mũndũ rĩrĩa arokire aroiga atĩrĩrĩ, aroiga atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Yahshua, aroiga atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũndũ ũrĩ wathiĩ igũrũ tiga ũrĩa woimire igũrũ, na nĩwe mũrũ wa mũndũ o ũrĩa ũtũraga igũrũ, na hĩndĩ ĩyo e haha na andũ acio. Rĩu meciria ma mũndũ magatukanĩrwo kuma hau, mũgate ũgekĩrwo ndawa ya kũimbia ũgagĩtuĩka keki nene. Rĩu rĩ, agatukanĩrwo tondũ oiga tiga mũrũ, gũtirĩ mũndũ ũrĩ wathiĩ igũrũ. Andũ nĩ meragwo makua mathiaga igũrũ, gũtirĩ mũndũ ũthiaga igũrũ. Maandĩko mandĩkĩtwo mũndũ wakua athiaga kũndũ gwĩtagwo kwa ngoma, kũrĩa kwĩ mũhuro wa thĩ, thĩinĩ wa Isaia 14. Kũu nĩkuo maroho mothe ma andũ arĩa makomete mathiaga. Sawa sawa. No twera maciari mũno tondũ wa rĩrĩ, ndona gũkĩnyitana. Nĩkĩ? Mũndũ wakua. No andũ nĩ makariũka. Andũ nĩ makariũka na angĩ nĩ makagarũrwo mĩĩrĩ. Andũ arĩa athingu makagarũrwo mĩĩrĩ na arĩa angĩ mariũkio. Andũ acio rĩ matonye thĩinĩ wa ũthamaki wa tene na tene na tene. Na nĩ gũgakorwo na igũrũ rĩerũ na nĩ gũkagĩa thĩ njerũ. Thĩ ĩno nĩ ĩgathira. Thĩ ĩno ĩho rĩu ĩno tũrakinyanga nĩ ĩgathira. Itaisha na kukuje ulimwengu mwingine ũrĩa ũgakorwo thĩinĩ waguo kwĩna iria tiga rĩrĩ Mwambatha mũthiaga gũthambĩra rĩgakorwo rĩ rĩa mwaki na gũkorwo na muoyo wa tene na tene. Ndona ũrĩa tũtukanĩtie rĩu. Nĩkĩ rĩu niĩ ngũnjarĩtie ũhoro mwega? Ngai gwake nĩ igũrũ nĩkuo gĩtĩ gĩake kĩa ũnene, aikaraga kũu na gũtirĩ ũrĩ wakinya. Tiga ũrĩa woimire kuo na nowe ũrĩa ũtũraga igũrũ. Gũkũ thĩ rĩ, nĩ gĩturwa kĩa makinya. Nĩkuo akinyangĩte. Akinyangĩte. Aya nĩ gũkagĩa thĩ njerũ na igũrũ rĩerũ atĩ thĩ ĩno nĩ ĩgathira. Thĩ ĩno yathira ĩ, ngoka hau ĩ, rĩu anga nĩ tũkwanjia topic ĩngĩ na ndirenda. Tũgathiĩ kũmba cithĩ tũtigagĩthiĩ igũrũ okorwo thĩ ĩno thĩ ĩno ĩgagĩkorwo ĩ njerũ gĩtuĩke iria Nĩ rĩa gũgakorwo na mwaki. rĩrĩ, gũtirĩ igũrũ rĩtarĩ thĩ. Ĩyo nĩyo point. Gũtingĩkorwo na igũrũ hatarĩ na Hatarĩ thĩ. Ĩĩ. Na nĩkĩo tũinaga rwĩmbo gwĩthĩ njega mũno kũraya ma kũndũ andũ arĩa ega mathiaga. Thĩ ĩyo ĩna igũrũ rĩayo. Heana namba ya thimũ. 0711 145 150. Cokere nĩ wabiuga ihenya. 0711 145 150. He, niĩ mwĩroreri ndĩrona ta ngũkinyia ũhoro ũcio, ndirona ngĩũkĩria hau, ngũkinyia hau kwa ũmũthĩ. Ngwĩciria tũgwĩkaga kĩndũ gĩtagwo foundation, na foundation ngwĩciria thĩinĩ wa mwako rĩ, foundation nĩyo ĩ wĩra ũrĩa mũingĩ. Nĩyo ĩ bata mũno. Ĩĩ, na nĩyo ĩ bata na nĩ ĩrutagĩrwo wĩra mũingĩ mũno nĩgetha nyũmba ta ĩno ĩrũgamio ũũ rĩ, kĩrĩa kĩmĩrũgamĩtie ngwĩciria Nĩ foundation mũthingi, wĩtagwo mũthingi. Ĩĩ. Ĩĩ, the foundation. Na rĩu ĩyo nĩyo tũgwĩkaga ũmũthĩ. Nĩkĩo rĩu ũrona atĩ ta rĩmwe ngũkũrutaga ngagũcokia. Rĩu kuma hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩ, tũgũkorwo tũgĩthiĩ na ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩguo nĩguo. Koguo njuge nĩ ngatho na nĩndakena nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kwĩhotha ũgoka gũtũhe ũhoro na gũtũhĩgia. Mwĩroreri njuge nĩ ngatho nĩ tondũ wa gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Gũkũ nĩ kwa Ann Gacau Media, Wise Fighters na Ngatho TV. Nginya twĩrĩgane, thayũ thayũ thayũ.